Ukaigwa urumwatwana na mwendo wakwa kae twendana na switi twaga mundu ukaigwa muraigwa no ndige mutiga pana wacha yeye aigwa kinya huraga thimu atere Msamaria mwema athukie kwene wĩiri akiuga mbimbi twaga mundu ukaigwa muraigwa no ndige mutiga. Thank you so much rwega muno tugithi na mbere na gucanjamuka ithaa-ini riria tugukorwo twina wakiri ndugathenge mitambo-ini na nie njitagwo Baby Tom. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. The Kingpin himself. It's a good morning. Igwa bora urwa Queen Jane rwena thimo ithatu gibugo-ini kimwe thimo ithatu kirumaniririo. Rwaiga atia? Njogu ndirare mwone muguongo wayo. Oh yes. Acoka uga. Ndarara muno gatu. Ono no thimo. We bora ihoire thimo na nikurenga gutama mundu. Na menya ri ugu araina ri ainira mutumia. Best yake uramuiguira wiru. Haya ready? Yeah, dedication. Tondu tho ya mutumia ni mutumia. Nie ndiraria ndi muno. Ne twamithondekire. Riu ne turamithondekire. Muramiuga atia? Riu gutire neyo. Atumia ne twendanire. Ati ukugete atia? Tho ya mutumia ni mutumia. Ne twathondekire. Ni racenjio. Riu tho ya mutumia ni kwetha kigoci thondekwo no aigua rwimbo roro Queen Jane ainagira atumia mutumia muratawe niwe wathiaga kumuhuragira thimu agirite private akamwira atia ni Msamaria mwema Oti wathokie arenda matigane nikaigua akimwira atiriri ndinge mutiga riu rekio murathimu hello no wewe naongea nani ni Queen Jane unaongea nani mimi naitwa Msamaria mwema nataka kukuambia huyo jamaa mko na yeye unajizirima mtino mtachana tu na kuambia unajizirima mtino mutino mutheri na mutino arethirima unajua hata juzi na arenda mutigane amwe arenda mutino na mutigane amwe unajua hata hivi nakupigia simu namuona namuona na bibi yake na watoto Revara gamoro tugithi na mbere na gucanjamuka guku ni gwa Kameme ni ndireroreire mathiko ma muthuri urwetwo the CDF yes Ogola yes ndakire na muiritu muthomu muno munene muno kuria kwa Google oh the speech was amazing yes yendonia ya speech ya dota ya sani yake the son raiga ate ithu turatu ni turamenya ithe muno kumukira I mean and ne andu mendete Ngai na njira njega muno fio njira nene muno riu mwiritu ucio ni arakiraga andu horo wa kuruta wira horo wa gutwika aggressive in what you do horo wa ciari na fathers gukorwo they are present for their kids yes which is very important na riu we no akaigua she is very senior kuria kwa Google in fact very senior ni kumbuka raka ona andu matiwe baba wao ni ocio maramenyire riu ya mathiko na arakiheana speech very constructive yes no ni ndaikara mwana uyu wangenda guku ngenda-ini ithuiri ithu turaria horo wa gukora hotha takoragwo uyu horo wa data yes ndirie ndathi Massachusetts githomera horo wa data protection and data usages you see what God can do yes no man can do wele tu makande kaharia I tap the blessing I tap the anointing ithuiri ugono te bare ithu turaria uhitikie Kenya Ngai no tuteithirie nikuraria mucogocogo mai-ini tunyue rucini utege
I really was sorry about myself. Imagine. Ate ithuĩ rĩu twĩ mwena ũyũ ũngĩ maũndũ marĩa ma bata tũraria. Ate. Nĩ okura water. Maĩ ma mũcũgũcũgũ. Ate rambia kũruta wĩra thutha wa ndagĩka cigana kuma wanyua. Timateithie higo ciaku. Timateithie ngoro yaku. Timagũteithie cholesterol. Ti wone mbia. Nĩgũtega. Ĩtana na kata. Wanyua okura water. Ate nginya andũ maraikara ũũ. Oh Jesus, I wish it works. Handũ hoya tuone bithi na ciana nĩ irathiĩ cukuru. Wona mbia cia back to school. Tarĩu he ngari yahũra na accident yoraga andũ 6 na roko. Pole sana, pole. Oire Ngai rĩu akũhe wisdom. Wambia kũhoera nginya barabara citũ. Akũhe ũgĩ wa ũrĩa ũkwaria na meciria. We ũnyuire okura water. Wathiĩ harĩa loft. Wĩikarĩte hau. Wetereire hongi. Etereire litmus paper. Atĩ ũcekwo. Ndothi kwĩ mũrebu garage. Andĩkaga wĩrutire wĩra. Imagine. Ona gũkĩra nginya maranyua excess. We are thinking backwards. Totally. We are thinking backwards. Totally we are thinking. Mũndũ wakora wĩ mũru. No na inyuĩ. Ũrecuku nĩkĩ? Ũthingĩmenya tondũ mwĩkira maĩ. Mũhiana nguya. Ithuĩ. Ũcoke ũthiĩ. Ithuĩ tũtimenyaga kana nĩ okura water. Atĩ kũu nja ũgĩtega nguya. Me harĩa Sarvid. Ekĩrĩte dress. Why are you not in good moods? I've taken okra water. I'm waiting for it to work. I'm waiting for kata. I've taken okra water and I'm feeling nothing. Mwĩrĩtu ũcio, oh my God, the brains. Yes. Arari ũhoro wa Ngai. Horo twende aciari itũ. Nĩ tũrute wĩra. Nĩ twende bũrũri witũ tũtirĩ ũngĩ. Nena kũu. Wena ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ noguo no harĩa ũkĩte. She's working in one of the best and the toppest office of Google. Atĩ rĩu ndĩ haka meme. Njeteire okra water. Ona ndirahota kũgeithia macambĩki na njĩra yarie. Weteire ũreherwo okra water. Hakiri ciakwa ciĩ mũcũgũcũgũ. Eruta wĩra. Ũcoke ũnyue okra water. Na he kamũndũ karanyitĩrwo Thika Road te karathondeka thambutha na nyama cia andũ. Imagine. Karagũithirie kĩrĩa mwĩrĩ. Kana okra water. Twarogirwo ne. Ĩrobi tũrogirwo. Cũcũ arĩa ciana 16 na ndawa ya okra water. Ona ndarĩ ahutia. Arĩ andura. Na akemenya na akahoya Ngai. No bũrũri wĩna maũndũ maingĩ. Andũ manyue okra water. Hello Lika House. Sasa Jona. Nieke counter. Nataka mali nitaka vizuri kunywa okra water. Nionwe. Horokeze wewe na atumia. Peke yake. Na wathuri mwana ũrĩa ũngĩ rĩ, handũ nao magĩtapu blessing cia mũriũ ũyũ wa ogora rĩ. Na ndaigua maranyua energy drink na tropical. Na mũcoke mugate ndora ikũrũke atĩ nĩ Ruto. Mũndũ akanyitwo nĩ heart attack kĩrabu kaunta-inĩ. Kũrĩa tropical. Atĩ wanyua tropical na kĩrĩa na energy drink. Atĩ wathiĩ harĩa mũgithi ona ndũrenda kũina mũno rĩ. Okra water ndiendaga ũguo. Nĩkoime. Njigĩra counter. VIP handũ tũtagũtahĩkĩrwo. Nĩkĩ? Ona itakĩrĩ kĩndũ nda. Njĩkĩra ka dry fry. Wacira. Yote okra water ta shit. Ngai. Twĩ thutha. Tawo meciria mothĩni. Andũ mareciria maũndũ positive, constructive ma gwaka bũrũri. Aya ũkoma thaa cigana. Wanyua okra water. Twĩ haha kameme-inĩ ndĩ haha ngĩinaina nĩ nyuire okra water. Njĩrua mũndũ ambaga kũrĩa. Nĩguo erute wĩra. Arĩ ona kĩ. Okra water. Ngenyuĩtwo nĩ mũtumia wa Bob Marley. Aciarĩte na timu yothe ya bandi. Na ndarĩ okra ya mũndũ oĩ. Aromene andũ a kũnyuĩra okra water. Nĩ kĩndũ gĩtarateithia ũthiũ wakwa. Na mwĩrĩ wakwa. Nĩ ndikũnyuĩra mũndũ. Okra ndĩrateithia ũthiũ. Aca. Rĩu nĩ bithi. Ona ngothi ndĩrateithia. Nĩ bithi gwetha Ngai. Atĩ ndĩ haha thaa thita cia ũtukũ. Waiba nĩ ũkĩrire tũnyue okra water.
Ocio ra discover ri okura water ri na ndari na murume ndari guo kiomba muire tu aira na haria kianda ngorogo omete meidi ya Bujumbura omete Burundi na thondeke ya gwithamba basi espera suka kongerera ndimoigua ihana murenda iragucuka guta murenda reka wagara ndotiga wana gathukume twe haha ready go twetereire takoni tonyue okura hota turatega na okura hota alo taurira thimu sasa babe uko ready uko wapi niko home uko ready nipe 5 minutes okura hota ni disgusting inakunywa pole pole Neza dhero ni kama kutoothbrush ulimi muiretu very bright aranywa okura hota TikTok ino irafidia ndu puvate maindi andu meguthie mambia kuria mirio ago ko mugurugi wone ambia kurengarenga mirio ituike ona we hana okura hota niguthi kanitha kiugo gitingiingira ndi okura hota ndinakombe nenyuite twetereire karangu iraruta thutha mathaa maigana ucoke nyue guthungire anje gututanga haha ati karangu cia na to ndiri kiria ri ndirathimwo ta ndawa ri unginywa excess no uranyuira kata na nisitwe mbaba kenya bere ya biruni athuri no matikenywe ukaigua yaku ndiri raruta wira atangera kuria me kunyuta kiroko amuigua athie nginya unja yabu akuria keno acha mari ana muhiki urite waru we watindio ni okura hota au goco ni kiboko yao we na okura hota yaku ri ucoke urirwo ukeinuka tidau etereia tindani twethe mbeca wakiri nĩ makinyire hũra star 466 hash wĩkĩre thĩinĩ wa harĩa hangu chagua kikapu nayo yes ũrabatara wenda mbeca njega thaa ici mbeca cigũgũkwamũra ĩ mbeca njega ũngĩga kĩũndũ kĩega nginya back to school ndĩgĩkinyire back to school hihinya star 466 hash thimũ-inĩ yaku hihinya star 466 hash cagũra gĩkabũ kĩmwe gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ yes o gĩkabũ kĩna mbia ciakĩo ũguo kĩrĩa wacagũra nĩ ũkũreherwo pop up message ya M-Pesa ĩkĩra pin yaku ũrengwo ciringi 50 wĩhotanĩre hau instantly twĩ hostels tũngĩthomagĩra haha mũgathoni wa mũcombari he kaũndũ karutĩtwo nĩ waria gũkũ ngara atĩ he tũhiga tũbati gwĩkĩrwo tũngĩmwĩkĩra maĩ-inĩ ũgathera anyitagwo nĩ infection ũkĩharũrũkĩra harĩa ngurubu harĩ araũndi rĩu ningĩ tũrorio okura hota wakoma ũtumia mĩaka 40 agĩtinangia hau atuonia okura na agathiĩ live karigwo mũthuri nĩkĩ arorire nĩ ũrimũ ũcio kaiga atĩ kwĩna mbura marĩa gũkuĩra bara nĩ mbura megũthiĩ ũguo igue manjua kũrĩa tũriaria ati akana kone karatheria ngaki in fact ona ni ndina recipe nĩ ngũmĩrekereria ũgakaranga ngiria ongerera morazizi ũkanyua very nice na mũciĩ mũthuri nĩ akũrũgama hello kameme wambire kũhiokira soke ugete tuna tapu yo msichana wakomanda blessings wa gugu uzo ndai na ro gugu ona bataki kende kabondo reciria ta mwana ona tha icu wathi gucaci okura hota gugu ri irage kwandika hau kianda radio kwandika tiriri disadvantage of okura hota wewe mwenye ya kwandika hau kianda be constructive use your brain majama aya niki oyo no koma dikete jama osibeni tondu bariko jama bafu jama guo jama hari wikira no jama Hũthĩra thabuni wa Jamaa mahinda mothe. Jamaa nĩ itũ
eko muno. Kameme Classifieds. Makiga Building and Construction Services ni kambuni irutaga wira wa gwaka na thogora wa thi ikihuthira Makiga Interlocking Soil Blocks. Gwaka ukihuthira Makiga Interlocking Blocks ni guteithagia kuhonokia mbeca tondu ndubataraga kugura thimiti tondu ni interlocking kana co-plaster tondu blocks ici ni nyoroku. Oho gutire transport cost tondu blocks ici ithondekagwo on site ni nyihagia ihinda ria gwaka by half. No uhuthire Makiga Blocks gwaka nyumba, shukuru na matagi ma mai. Uhoro makiria hura 0794 677 600. Ati ni mekere atwekire ni goka. Wakire muthiro wa thiri gwakinya bibi gwa gatiriri. Moigwa Jesu na gukotiga igutengera. Hĩndĩ gwa kaitho nĩ tũkamu ena rũri ũndũ wathi rũri ũndũ mũndũ ũraikarire hau makabira marĩa matendagĩra gĩkũyũ wega athondeka okuraota tũregete kũnyua burusiki rĩngĩ tiame kũnyua burusiki na ũcũrũ wa mboga gati nĩguo burusiki ũthondekaga magego magathakara rĩu nĩ ũrateithia na kĩĩ kĩngĩ tũro iria kũrĩ ũrathi cina tamburoci-inĩ iramerio ruru cini tene mundu ameria wokira kararaiba irararanja utanyu ni nani nada kanada gwikara uguo arobete guthondeka manners na boyfriend igere 5M iria unjiria ndu one mo thondekete no no ameria okura ota thondeka kanua meciria mudi mitugo thondeka bia ucoke uthi kuigera hau maica ma muzuguzugu na wanyu okura ota okeni andu ti andu akata kawo yue ungi moyo motorete kwa kuma hende ya Biblia yakendo getagatete hara ndikotekera okro na tekere handu yumagira Bible-ini by the way aba tuthie thabuni-ini wa baso thabuni wa jamaa high quality na ni mwega muno thabuni ni multi purpose unyuagwo ni mundu ucio urenda kunyuo ni mundu ina gathina gake you know ndungitweka te oraturwo ni ndawa ici ndawa iria uranyua nicio iguteithia andu othe it can work for everyone anoko hi uria wanyuire okra wote ori ale muriu noko thabuni wa jamaa ni thabuni wa baso na ni thabuni mwega muno hari utheru wa mucii kuhura nguo guthambia indo ona gwithamba you know wina kihoyo ndurenyukanga na wina offer ni wa back to school waingira Naivas Quickmart Carrefour Chandarana na kwina other products iria nguthi na mbere na gukuhe koguo riria ukwenda kuguthukira thabuni utangarisha nguo zako guthukira thabuni wa jamaa ona no ugithambe naguo oh yes handu hao growth riu ri reporter witũ wa kũrĩa Embu ndakĩrĩ hara njĩra tũgakorwo harĩa Maguna andũ Embu harĩa Magunas ni na harĩa etagwo Jayomi supermarket Jayomi hau ũguo irio nĩo tũgacanjamũkĩra mũthenya wa Friday we ndũgathenge mĩtambo-inĩ tuguthi na mbere na gucanjamuka ya Murang'a ni kumenyithia arimi iria na maembe aria matoire Mkulima Card tariki 23 mweri uturi magekinya session kuria meyandikithirie nigetha manengererio card icio kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Pepeta na uhotane mamilioni mabesha hau weyandikithia no thake na vieta ni uraheo beti 5 cia tuhu hari thiko 5 kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi nĩ thaa 5 na ndagĩka 37 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa jamaa ni thabuni wa gikiro kia iguru urirario na thogora mwega thabuni wa jamaa ni mwega muno hari guthambia indo nguo wira wa riko kana guthambia kundu kungi guothe tone multi purpose uyu ni thabuni we muhoyo muingi na ni umenyagirira moko maku thabuni wa jamaa wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe jamaa ni ya jamii kotaraigua heho ino yari muru kingpin na yeye tukorio kula urana ni hakuwe ona urakiruta kigimbi ndoka tiga ndatoga kanua Moikari wa Limuru na matora maria marigicĩirie twina date nawe gatatu gaka ukoshemania na team Canjamũka na oho kundio mwago wa rwĩmbo Victoria kaire tutarugama niki giatũma thakare guo no coke onegererio kĩgoco nĩ Shiro wa GP nĩ gatatu gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Limuru o hau thoko-inĩ.
mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini. Jita ala masala no gitikaria gonito gani kwa muyo mkunjufu gonfio tari ke mavanko narua kitago super sub Washington Gavukimundo aka Waka Sungula Vuvu wa mutengeru wa henya muno huko gitarukia Afrika na no huko Florida wa mahenya manini nari henya ya mita igana rimwe Ferdinand Omanyala kuriki namba ithano thini wa mahenya makipke no classic maria maratangiragirwo kuri Nyayo stand umwe unigite ati damakite na koiga raimenyu ni kaundu kau thutha wake kurikia namba ithano Ferdinand Omanyala nigite wethiri yake na ngo yake na ithura kire gatatu agiteire kuri murikithia thini wa mahenya ma Olympics na ndirenda kwambĩrĩria gwika wega mahenya manini Olympics yakaga kindu. Omanyala ararikire nyaria namba ithano kuria Kipkeino Classic muthenya wa Jumamothi ratengeria na sekendi 10.3 nake mu America Kenny Bednarik arahota nyaria na sekendi 9.1. A good start. Mark Otieno gives a good start. And it's Kenny Bednarik. Kenny Bednarik pulls away Omanyala in third, but Kenny Bednarik wins this one in 9.92. Guvino tu Omanyala aria ni Commonwealth champion kana jorwe ya mahenya ma Commonwealth agitari tarira ndakoya maundu ngurani no ria betia miaka yake ya kabere kurigiti arenda gwakorwo na successful Olympics ni kuka na uhotani munene wa kurehera ngoga Kenya na ithu twitire bururi witu na federate miambirarie mahenya ma Olympics thini wa ihenya ruria mita igana rimwe na ngiruge mwe kwa mwe ginya kurera ya thikiriria narua ngumithire mugari korathi na mbere na kwigarikwo kureko kumurikira shigi gafira ga Chelsea na Manchester City karakara thakirwo kuria Wembley final cia Football Association iria nguru muno thini wa mufiro wa maguru na Chelsea thutha wa guteyanga kanya na chances cia hojega cia gufunga maroni ni Manchester City ona thutha wa kurutu mbitaka cia UEFA Champions League cia gwetha njorua ngu ya mufiro cia maguru kula Raya omegutha mao mari o makumonira magi kana mama hote na mimita guthaka mufiro ucio. De Bruyne and Bernardo Silva. Manchester City have found a way amidst lethargy and sluggishness. 7 minutes to play in the semi-final as they hit the front. Kaundu gaka ni karatigire eroreri giaga fira nedi yako mena cure nyingi cia gwicokia tondu Chelsea wiki ya athiri matia thakite gatagate ga kiumia kuria Manchester City mwaikitio ja Real Madrid betikaini icio na njira ya penalty na Chelsea konekete titio rohanini kuihuria mukuhani getha mathakira timu kana ira fundi nene Gitro muwe ndiwarekerie mwena wa kuria London ni ati nakio klabu kia Arsenal ikironiria Wolverhampton Wanderers uria omwe gwika thutha gwikio jawabu betikacia Champions League ni Bayern Munich ona matira gwa na mekuma gutha tondu mere fatana thu biari nene ya Ngeretha. Jesus, a good take in a good area. Shot goal! Goal! Arsenal! And the game is well and truly turned on its head. Nukifkia Arsenal nikio gitogoretie thini wari nene ya Ngeretha mena points 74 athakite mifira 33 na Manchester City thutha wa gukorwo matathakite mufira umwe mena points 72 mena bairi na Liverpool na baida tuna points 71 mathakite mufira 23 ugu ni kugate Arsenal mathakite mufira umwe mbere ira ficio cieri yita ugu ni gutania kimu igariko gitago super sub Washington Gavukimundo aka Waka Sungula yita kameme kayuka mwingi tutioyaga mathako na ithako. Something Jurassic again didn't get there this time and he's polished. Thank you so much. Gathuke modo ne tuthiete wega na ndirenda rugambi rwa thimu yaku rukoro rugambi rwega tuma demo n kuri 23175 na gutuma ni free 23175. Shodia area Google. Okora wota. Wakora irauga atia. Ati ni njega muno it alleviate constipation and promote regularity. To make it easy to pass through digestive tract and preventing constipation. Au akirera ataithia ri. Ino renda mundu ina ndigana. Mundu no mero ne kiolo. Hello. Ateruru na boa. It alleviate constipation. Ate fiber inokra helps add bulk to stool. Stool kioro. Make it easier to pass through digestive tract and prevent constipation. Ndira die wega. Keje tere wagiri. Ugo ndo ikaita hau akeme nyua. Ndia kwa uria wa migundurire ri.
no nginya ko aina gathina fulani kindu giothe ki benefits nyingi oguo turi wega turute wira tuike exercise oguo okurari ina fiber kuria okuro ndu na kuria nduma no nduma is very high in fiber hadoti doke ngenga na guku ndurathi wira okirinda ara muthuri ukayera okara kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kabit 92.3 FM kameme kayo kamuinge Thank you so much goko ni gwa kameme kayo ka muingi ni ndirona wa Mwindori ako mitamboni. Salimike sana. Mire hinga roiga mitambo-ini. Mena kefa kinyozi. Shega wa cookies. Yes. Mudogo witwa PK msoe korea kudogo witwa Huruma. Mudogo witwa Elias wa Sunken Hardware kurera net Nyaikuru. Munyiri wa waya. Watu wanasema wako tuned. Gona tukiaria uguo turaria ri. Kelvin Brown. Yes, Kelvin Brown. Ati karibu niseme babes nikakumbuka ni baby top. Sawa babes. Asante Kare Arts. Mimi ni baby yenyu. Yes. Mudogo wetu Karaoke Enjoy akiwa kule Germany. Thank you. Na mudogo wetu Nyawira Korea Norway anasema ako tuned. Alrighty. Yeah. Asante sana. Karibu wakirito ni makinyete ne ndrona wakiri Harrison Kenyajui, wakiri Borwa Mashua, wakiri Adrian wamefika. Na dikiwe nao kana ni makinyuire okra wota. Izo. Oh. Rigwa akiri Borwa Mashua gitora tunyuo zuru amukio. Na irio cia na githeri na mboco na irio ingi koguo ni tugukorwo tukinoroke watho ni tondu muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukirora maundu maria makoretwo kuo kumania ndagika eno nginya rire ciri handa thaa 7 na tugacokeria Ngai ngatho ni gukorwo Ngai tuhete athuri athomu magukorwo makiturorera mawatho na njira igie igwete na hatire gugite mathaa tuguthi moja kwa moja nginya ngeithi-ini wakiri Borwa Mashua. Good morning. Good morning. Na 30 seconds umuthi ndirenda tuthie na ihenya na lot of complaints ni turaikara muno tukamak time tukaga gucokia ciuria ciothe koguo ni nju umuthi ni tugwathika geithia muthikiriria nigetha tuthi na mbere. Very good. Dinauru gwera kugeithia muthikiriria ura turikiriria the 47 counties aria me diaspora tukimera tukinyitanira turi na mbere na guthoma tondu githomo ni kia bata ni ngwiraga mandiko maratwira ndoko marandikwa gomenyo na ngicokia ngatho kwi Ngai ni ndu wa gutuhe mbura ni twende kurete na ni ndirakiona irio ni ciingihite na ndung'aragu ni nathithirite kono tugitekera wika water harvesting na water storage ni njui no tuhote kuyutilize kiheo kiu Ngai atuhete kia mbura. Very good. Thank you. Karibu sana wakiri Harrison, we missed you last week. Karibu sana. Oh, thank you very much. Na kite kiu ni kirehire urugari muno tondu niho Adrian yari ndiguaga Borwa Mashua kiuga gite kiu ni ukiandikiire ni giaku koguo where you away there was some hate speech going around but karibu sana. While I was away ona ka rudira kuweta while I was away yes muthikiriria kameme ndakwire handu aruma na ni wega muno ukorwo twi hamwe ihinda-ini riri twacokeria Ngai ngatho karibu na ndakena muno ngithikiria kwete kam in a very swift moment 20 seconds atiriri ndi ndakinyirirwo ni ndumiriri na ni ndera mburu twi haria ja na Dr. Adrian. Yes. Ati Borwa Mashua ekiraga thuti ya 200 riu kinyari amara gijitikiria na ruthiomi Borwa Mashua it has come to our attention that you abandon the of your tongue. You'll be bad and that you have plunged 200,000 into transient manners of apparel away from the permanent soil that your tribe they of your tongue speak. Now you have to clarify because it is an issue of great grievance to us. Have you joined them? They who plunge such investments into transient apparel and not the permanent nature that we know you of. Soil. Lem se chedu choni asai. Borwa Mashua. Jokeri na niĩ ndimwĩtaga Harrison ndimwĩtaga Kenyajui tondũ nĩ njũĩ marĩtwa macio mararehirwo nĩ athũngũ. Kenyajui nĩ rĩtwa ithaka mũno
tu hindu Kinyanjui atahotire guka wakiri Kamondo ni agwetire akiuga ati ni njikagira nduti ya 200 na ni turutu twakwa twa 20 gucietwo ni agiria bodi ici magithiaga na the president ni nguraga ni ngorwo ngiruta wira muingi muno wa muingi uhoro wa guteithia ciana cia ndigwa na Rotary igu ngiona mbeca ta icio kaba guthie guteithia ciana icio handu hanjikire muri wakwa ndungitikira kuingira nguo ya 200 ko ni ngwira kwira Dr. Kamondo atie kumislead viewers ni ngoretwo guku gwa kamemeta miaka 8 na nyenda uko consistent. I believe that no wega tugaikara tukiroraga aria mena mathina ugo tungituika ni twikira nguo ta icio na gwiciria gwikira ikira ti simple to vibe so ndakugure kenjokeria Kinyanjui no tugo gukorwo wi smart ukega ni kega no to nginya wikire nguo ikorwo ina goro muno nigetha ikorwo njega. Very good ikoguo reke ndikirie hau na guhupuka muno na repeat hindi wengi uguo aloja repeat ne gacemuria na mawakiri makwa my battery of lawyers ikore igotiri in fact kuna oro wa cyber bullying koguo ndeciria no kwamba kuoho ni watho ucio. Karibu sana Adrian, and you look very nice sunny. Thank you ona igetuika ndigwikiro ya goro ikara thuti-ini no. Good morning wakiri macio ri nyaririkane mukani wa maguta onanagia kinandu iyo thuti ne igirirwo ha metha iguru evaluation ndagikira twire ati thuti yari ya ciringi 2000 na ndari ni twamenya uria ahana na twiguko thuti was looking very sharp. Iyo thuti ni twetha order but he was looking very produce before the show. Ni mwiri mwega hata ukorwo na mwiri mwega mundu akonete wikirite kundu kia goro no ni gukorite kwirianiria yaga tuirio twetagwo organic ni nguraga ni ndiaga gym tele muno ngona ta ndagitari ara mistake gukorwo ndikiria uria mwiri wikarite na nguo ira njikirite gakuga ukari ka 20 geithie muthikiriria ndimwire ni twoka nigetha tuthie na mbere na mathungumutho maitu maria ni magukuria meciria ndi tukwaria maundu megie bururi turorera guikaire na tukwihoka mundu uri gukorwo ari hamwe na ithui no eguteithika na njira imwe kana ingi. True. Asante. Karibu sana. Na tukwanjiriria na uhoro wa mutino urekikire wa ndege na urahurukia the CDF General Francis Ogola na other personnel marari ndege-ini iyo kurai na mutumia uretagwo Rose na cionge othe na tukamahe pole koguo na ithui ni tukumahe o second ciganona cia gukorwo tukimacakaya na tugicokereria transport CS mundu gwitwo Murkomen ni arogire ni gukorwo na investigation ni gukorwo igikika ina team ya gukorwo makirora hihi niki giathire na mbere utiri gwakorwo na mutino tocio koguo ona 30 seconds mukihenaga rabira bishianyu tugithie na mbere na tukwanjiriria nawe wakiri Buru wa Mashua. Yes, it was shocking to the country. Nili hede ya mbere gukorwo munene wa jeshi agikua mutino tocio koguo ni gwenda gutwara rabira bishakwa to the family na cio marakwire tondu marakiria ndu gakundi na tukiuge Ngai amaihe uhuruko mwega. One of the takeaway ni the simplicity ya mundu gwetwo Ogola, General Ogola no kinya madiko make oigire kwenda guthikwo within 72 hours na kiwe kwenda na alikirwo kinya tele na ira nduko na riria murutire kuria ira nduko ria kindu 6700 na juge that simplicity and to learn to a professionals to leaders is good to live for a simple life. General Ogola alawekanya kuruta maundu ma community tamacio reigwa tukiuga turutaga na Rotary turutaga na kundu gutiganite is very important. Wakeri no tukenda gukiuria ndege iyo ronire ndege icio ciaguritwo 2013 kuma kuri America na nigukoretwo na tumitino twa ndege cia jeshi. I don't know, the bigger question is tukwenda kuuria kana ndege icio ni ciagirwo gukorwo igikuwa actually how are they bought ni
ona kirorete kinya horo wa ndege icio ri ihana tondu ngiona kindu ndege ino iragwekagwo mundi kagwa rucio wa keri he kindu gikoretwo kuria kwa jeshi muno kindu gitagwo tendering system wikagwo na a lot of opaqueness andu na nitukwenda tuyorie uria turagura indo icio tondu this 21st century gutiri kinya kindu tungenda kumenya horo wa matharaita maria maragurwo ngethi online ni ukuhota kumenya ko tukwenda tuyorie kinya andu aria maragura kana hihi was it value for money nigetha tukiuria kana tukwenda gucenjia our supplier ni tukwenda tucenjia system ya procure ngari iria cirari na jeshi citu ndege iria cirari na jeshi citu kurusu mundu to urale muthomu muno mundu urale he was only idika 60 tondu ndakuritaye na miaka 62 kogo juge is very unfortunate onacio ngimarakuire no wega ni tuyurie how what is the way forward no iga gwina commission ira setirwo the problem with this country no to set commission tutimenyaga taliu ni mundu riria ukwa kuire ni gwatuikite kwina commission of inquiry JM wakwa ni gwatuikite kwina commission of inquiry tutitwa menya results mugia kwa ni wetwario na ngano ta icio ino tomboya so ni tukwenda kuyuria ona tondu mundu akwa ni akua how do we avoid this very good wakiri Adrian AD na riu tondu ni murakihikura cukuru ugagithi na second ciganona tucoke kiuri ni kiu kia plane crash na niko koretwo na ndege icio kaigwo mitune ya ndege icio ni ira tuika ni ciagwa so what's your take wakili wa mbere ni rabi kuheana kuri andu aria othe mahutirio ni mutino ucio of course ni toi limelight ikoretwo iri hari General Ogora being the CDF no ndari wiki thiini wa mutino ucio ni kwari na andu angi mari nao na ni wega ona family ciao iririkanwo na tucikinyirie rabi ni tondu uhoro naguo wa gukua kwa andu ao ni uhoro kuhutia ngoro ciao no mathingithie na tukahoya Ngai amahe thayo nigetha mahote guthii na mbere na gwiti na utwarithia miturire yao thutha wa gutigwo ni andu marendete riu ni kuri na uhoro ukoretwo kiumira wigimaine na mutino ucio na ni uhoro wa mati mitino ya ndege ni koretwo imingi of late wakorwo kwina ndege raigwa ni cia ndege ni ciagwa igiokaigwa ni ciagia na ania miss kana igakorwo ni ndege ni yacuhuka ni yathie ni ya crash land ringi gukaga gukorwo na mitino ikaga gukorwo very prominent ni tondu wa andu aria involved ni makorwo ringi ti andu makioikaine muno muingi-ini no ri mutino uyu wa General Ogora ni mutino utangirahithikire kana wage kuhumbika ni tondu ura involvaga mundu uria munene muno thiini wa military na gukiri report ya ikiumirite cia kugore mutino uyu wahanikire aria marakiuga eyewitnesses maragitariria amwe makoiga ni ndege monire ya stall he kindu gitagwo hari helicopter kindu gitagwo rota iria hiroria kiviririki kuri andu marakiuga niyo yageire na malfunction in stall na riu no akigwa ndege igikorwo riu itari na propeller igia kuruta wira it becomes ituikaga ta shuma riu ndegioboka so there are many theories but now o mawohoro tondu naguo maundu ma accident mamenyekaga wega gitumi thutha wa investigation na matieraga speculation ni turaiguire muthenya wa mathiko the son to General Ogora we ni arauga family ni iganeire ikauga ni mutino otori ungi na makaigwa o matari na nganja no ni kureyumiririe maundu mangi ni turaiguire mundu gwetwo Oburu Odinga akiaria na incidentally ni araheanire rabi cia baba ratwira baba ni murwaru onoko bada he handu turonire baba agiotariwa kiona mubira rorire mubira no turakiritwo ati handu akiongererwo mai na thakame no tutigo gitu undu but we say tiwega kugia na speculation
tondu kuri andu mangienda ku milk political capital uhoro-ini uyu nigetha monanie undu uyu ni kubanga urabangitwo nigetha mekire muku gatagati wa president na military especially na kuga ati urari horo horo chidu na hanika in way of an accident that would mean an assassination which narrative ni narrative njuru muno na very risky kuri bururi koguo andu meterere investigation na Gonfam kuringana na uria njui CS Murkomen ndafomete team ya ku investigate accident ire involvaga the CDF ni tondu nacio within the regiment kana rangi cia military riu minister ndagigira maundu macio mundu uri ungiota kuigira maundu macio ni the commander in chief koguo iko gwe committee eko form ya uthuthuria no ifomirwo ni the commander in chief. Very good. Area gwiciria committee ya formitwo ni CS Murkomen. It was a different kind ya gutageti ndege cia civilian but he cannot delve into military matters. Very good, thank you. Wakiri Kenya Juatanaria ni ndirenda gukwira ati riu kwina ndeto njega muno kuri we wendete Blue Band. Ni magukorwo magitwekania Kenya yothe magikurehera Blue Band na thogora wa offer. Umothe wathie duka-ini ugure Blue Band kadogo shilingi 10 ukahonokia shilingi 10. Wathie ugure margarina 100 grams ukagura 50 bob ukahonokia shilingi 15. Blue Band margarina spread ni 200 grams 250 grams ya kuhaka mugote urenderio 140 shillings. Blue Band choco 250 grams ukenderio thogora special wa 140 shillings. Blue Band peanut butter 200 grams ni radio 150. Blue Band instant porridge ni shilingi 50. Na offer ici ni cia gwa kahinda kanini. Muthenya wa Friday tugakorwo twi mwena wa Embu ni ukeyumiria tukorwo tugikwira maingi megie Blue Band Embu na matura mario marigiceirie. Are you ready? Jordan Driving School Thika. Oka Jordan Driving School ofurithio na ngari cito nyingi iria menyerere cia kirathi na cia kiriu. Uteithagiririo ni arutani aitu a githomo kia iguru utegukumu na marihi maitu ni mabacirire. Oho ni tuheanaga mathomo ma part time niguo gukuhe kanya ga gwetha uboco waku wa oro muthenya. Wiyandikithio mothe honge-ini cito Thika Town, Kiganjo, Kiambu, Keno, Makongeni na Weteithi na wenyitire 30% discount. Thimo itu ni 0707 595 676. Kana utusherere campus ito jero Jordan Towers Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Majama! Haya, niki oyo. No. Koma dikite jamaa osi benito duba Rico jamaa bafu jamaa buo jamaa oh hari wikira no jamaa. Huthira thafuni wa jamaa mahinda mothe jamaa ni itu eko muno. Kayo kamwege kameme kayo kamwege kameme igano ni mwega turugo emwe kameme sesenito kameme noko gatigagia kameme igano ni mwega turugo emwe kameme. Thank you so much. Goko ne gwa kameme kayo kamwe igito githomero mohoro na mbere oni ngomba kuriha obiru emwe tu ni tugucokereria na wakiri. KCB ni irakuhe mweke wa gukuri urimi waku wa kahua na KCB Mavuno Coffee Loans. Ere unohota kuamukira unsecured loans ya milioni 3 na secured loans ya makiri ma milioni 3. Oho Cooperative Society ere unohota kuamukira roni rwa ginyagia milioni 250 ile irariho na ihinda ria miaka 5. KCB Bank, for people, for better. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani ni ukiraniriria na wedani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wedani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Nyingi wedani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wedani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wedani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Neva Vita na ndagika igiri.
Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwingi. Nilikuja tu asubuhi nikakuta nyumba imeangukiwa. This land is owned by the WB people, so we're helping them in their court cases. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. We want to know the truth. Oma, uigiririku no shaba. Ukireherwo ni Shell. Aikari a matura ngũrani wa ndini ya ng'enda nĩ magunĩkĩte na motaro na motungata mangĩ ma ũgima wa mwĩrĩ, na arĩa mena mawathe nĩ marendia macini iria maheagwo cia kũhũthia mĩtũrĩre yao. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi, na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Atongoria ciama-inĩ itiganĩte cia arigitani nĩ macemanĩtie na atongoria a makanitha itanya-inĩ rĩa kwĩitũrũra mathĩna marĩa makoretwo macũngĩrĩirie mũgomo wao. Kũringana na arigitani aya nĩ atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ mateta mao nĩ megũkorwo na umithio kũhĩtũkĩra atongoria aya a makanitha. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, arigitani aya makinyĩrĩirie kuga atĩ mũgomo wao ũrĩ o kuo na mũthenya wa rũciũ nĩ magatabania mũrũrũngano wa thayũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũkĩamba gũtigana na icio, aikari a matura ngũrani wa ndini ya ng'enda kũnĩ Gatũndũ ya mũhuro nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ na marĩhi na oho kũheo motaro megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ta ũrĩa Lawrence Kariuki nake aratarĩria. Gikundi kinene kia andu kuma matura-ini matiganite wa ndini ya ng'enda mwena wa Gatundu South ni kigunikite na urigitani utari marihi wa mirimu itiganite na oho kuheo motaro kuma gwi gikundi kimwe kioikaine Miru Group unyitaniri na Dickson Muiruri umwe wa atongoria mwena ucio. Naya haha ni amwe ya aria magunikite na urigitani ucio magitariria makiria hindi ya urigitani ucio itura-ini ria Kahugu-ini. Na twakera mugutura thibitari no muthenya wa muthi twatwara mathina maingi pressure andu tuko mwirore hau akinyera hau na ni twathimwo mirimu yothe mukingo ndwaheo nginya taro mega muno twoka twanyita ri Dickson Muiruri no kana andu agututhima ni tuthimitwo tugathimwo mirimu mingi na andu uria uroneka na murimu utangihota kuherwo dawa akarifarwo thibitari. Haha ni Dickson Muiruri umwe wa tabarĩri a Free Medical Camp iyo na ndio umwe wa andu aria maorganizĩte Free Medical Camp Kahugu-ini na kũrĩa Gĩthioro. Njuge ũhoro ũcio nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno tondũ andu nĩ makoragwo makĩremerwo mũno nĩ gũthiĩ thibitari maita maingĩ nĩ ũndũ wa marĩhi thibitari wakorwo kwĩna goro. Nĩtuge andũ aya nĩ mateithĩtie mũno tondũ kwĩ andũ marakorwo aingĩ mũno mena mĩrimũ ya diabetes na mĩrimũ ya blood pressure, na wona mũndũ onekana nĩ mũrwaru nĩ acoka akaheo marũa kuria gucoka guthii nigetha thii follow up nigetha thii treatment. Arwaru acio no maikĩtie ihoya gwĩ thirikari kwaranĩria na marigitari nĩguo kũhukia mĩgomo nĩguo motungata mathibitari-inĩ macokererie. Turahoya president witu tukamuria na gĩtĩo ahote kwaranĩria na madagĩtarĩ. Kwĩ andũ maronekanaga mena pressure igũrũ mũno ta ira, no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna mũgomo wa madagĩtarĩ makaga gukorwo maona marifa thibitari wakorwo rĩngĩ matikũhota gũthiĩ thibitari tondũ gũtikĩrĩ na madagĩtarĩ, na rĩu gũkorwo rĩngĩ matirĩ na ũhoti rĩngĩ wa gũthiĩ thibitari ici private. So ana thirikari nayo nĩ gerie mũno nĩgetha ĩsolve ũhoro ũcio wa madagĩtarĩ nĩgetha andũ mahote gũthiĩ gũthondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mwingi kuma Gatũndũ kũrĩa mũtamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM nĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Nĩ ngatho Lawrence Kariuki.
na arutwo matanyihĩire 60,000 nĩo magunĩkĩte kumana na mũbango wa bengi ya Equity wa kũhũra njeki arutwo arĩa mahĩtũkĩte mathomo thukuru-inĩ cia mũthingi ĩndĩ makauma mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku, na nĩ kuma rĩrĩa mũbango ũcio wa Wings to Fly wambĩrĩirie, ta ũrĩa Richard Mogo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nake aratarĩria. Akĩaria cukuru-inĩ wa anake wa Bariso kaunti-inĩ ya Kirinyaga, David Ngata na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri bengi-inĩ ya Equity augĩte gatagatĩ ka arutwo acu 60,000, 30,000 nĩ erĩtu na nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ arutwo anake arĩa magunĩkĩte na mũbango wa Wings to Fly kwa ihinda rĩa mĩaka 15 mĩhĩtũku. Half of those students, 30,000, they are girls. The other half, they are boys. Nobody gets left behind, including students with disabilities. They are part of the program. These are the students who excelled very well in their primary school exams, but they come from less privileged backgrounds, and therefore they needed support. So then we can ensure nobody gets left behind, and we support them to realize their dreams and aspirations. Mwenane wake, Vice Chancellor wa University ya Kirinyaga, Professor Mary Ndung'u, nĩ orĩtie arutwo kwĩthema gũkurubanagia na mĩtugo ĩngĩthingithia mathomo mao ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. It's a very affirming program where scholars get that necessary mentorship to keep them motivated and to propel them forward as they work hard at school to achieve their dreams. Do not allow anybody to steal what you have inherited, what you have acquired. Defend it, so that at the end of the day, you can also hold the light for somebody else. And I think that's the whole idea, the multiplier effect of a good deed. If you do that, you'll have been educated, you'll have been empowered, and you'll be ready to take on the world as leaders. Ngĩribotera kameme kayo ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na muthia andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩendia macini iria maraheo cia kũhũthia mĩtũrĩre yao na makahũgũkĩra ũnyui wa njohi kumana na mbeca iria mathũkũma kuma wendia-inĩ ũcio. Rũhonge rũrĩa rũthukĩirwo kĩgĩna gĩa kũmarũmbũiya nĩruo rũhithũrĩtio ũũ, na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Embu, Macharia Mohamed, nĩwe aratarĩria. Rũhonge rũrĩa rũthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo National Fund for People Living with Disabilities nĩrũcakaĩte rũkiuga aingĩ arĩa maramũkĩra macini cia kũhũra mũtũrĩre wao njeki marahenererio na kwendia macini icio makanyue njohi. Kama ni wheelchairs tunawapatia, kama ni tricycles tunawapatia, kama ni vifaa za biashara tunawapatia, kwa sababu kuna wengine kuja kwenu waongeleshe nyinyi, waambie sasa patie hii niuzie kwa hii bei, kwa sababu wewe ni mlemavu, wachana na hiyo, wacha niende naye ndio nitumie kwa biashara yangu. Hamkukuja hapa kuchukua ati ndio muende kuuza au kupeana kwa watu wengine alafu anakupatia ka commission kadogo hapo. Kazeni, tie nguvu, muitumie. Kile ambacho hatungependa kuona ni ukiuza vyombo ambavyo mtakavyopewa. Hiyo hatutakubali, kwa sababu ukiuza kitu ambacho umepewa, sasa wewe umejinyima mwenyewe haki ile ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa mikono ya the National Fund. Baraka za Mungu huja kwa njia mingi. Usiwe hapa na wewe unakula pombe. Kama huko mmoja wao unakula pombe kutoka hapa, ukitoka kwa hii mlango yetu leo, uachane na hiyo kitu, kwa sababu si pombe watu wanakunywa, ni sumu wanakunywa. Mũikarĩri gĩtĩ rũhonge rũu gũkũ bũrũri-inĩ Christine Pratt ũrĩa ũtongoretie amemba rũhonge rũu kũhe makĩria ma andũ arĩa makoragwo mawathe 465 macini cia mũigana wa mirioni 15 akiuga nĩ magũthiũrũrũka kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ gũtwara macini icio na mbeca cia ngumbato. Our mandate is to be able to uplift the lives of those with disabled. Tunaenda kila jimbo ya nchi hii ya Kenya tukipatiana hizi vifaa, lakini for the entire regional, the eastern region 465, na in total tutakuwa tunapeana milioni 15 237,758 shillings. And then tuko na big grant tunatumia kutoka kwa pesa ile tunapewa ni serikali, ile tunaita grant. Ngĩribotera kameme kayo ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Nĩ ngatho Macharia Mohamed. Nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona Ciehanda Mũnyuge thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Shell.
Shell riu no irathie na mbere na kwandanduka guku bururi-ini riu mena honge njeru ta Shell Dennis Sprit Road, Uthaya na Ikuru na Naivasha. Ingira Shell iri hakuhi nawe wikire maguta ma Shell Fuel Save nigetha wongerere hinya wa ngari yaku, kana wikire Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na riu no hote kugura indo cia mucii ta mitungi ya gas na mutungi wa witagwo Afrigas na indo ingi nyingi irironekana inyuire-ini ciothe cia maguta cia Shell. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago Wakashi mwana ne komosa. I bought you a small one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is alive. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Thank you so much. Goko negwa Kameme Kayuka Mwingi tugithi na mbere na gucanjamũka muthenya wa Jumatatu ni tukoragwo twina wakiri na nikio tukureheire wakiri Burwa Mashua, twina wakiri Harrison Kenya Njui na twina wakiri Dagitari Adrian Kamotho tukirora maundu maria makoretwo kuo na tunoroki watho ndugathenge mitambo-ini ni Gatho Kingpin na Baby T tugutwarana nawe nginya riria ciri handa thaa 8 no wega gukorwo ngikwira ati kwina kichagua kikapu ati we urenda gukorwo na tuveca taru twina horo wa back to school urenda gukorwo na besha mfukoni ni wega gukwira ati no igire ucagura gikavu gatagati ya kikavu kia mbere nginya gia gatandatu ikavu na ithathatu no korwo na mweke wa kuinukia besha na nigucoka ngurumiririe thimo ngerikania na mawakiri ati no rahura tu *466# *466# ugacagura gikavu kimwe kwambiriria kia mbere nginya gia gatandatu ni ukuona pop up message M-Pesa ucoke wikire pin yaku ukorwo ukiamukira kana ukorwo kirengo ciringi 60 peke yake kogwa ati urahura *466# ucagure gikavu kiu kimwe weterere gukorwo wi muhotani wa besha na nie ni gukurumiriria thimo. Makiga Building and Construction Services ni kambuni irutaga wira wa gwaka na thogora wa thi ikihuthira Makiga Interlocking Soil Blocks. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Wairimo, we mwega, nimere mutumia uria wa thoko. Ndina oda ya bebe mihuko 70, ndirenda gutwara thoko o riu. NQR yaku e busy. Mary, ihinda rĩrĩ wĩra wĩ busy mũno na rori ciothe no delivery cireka. Ni sawa basi. Reke nyone uria ngwĩka oda ĩno ikinye thoko. Atiriri madamu. Na githĩ twarie na mundu uri wa Isuzu ugure NQR njeru. Niĩ ndĩraiguire atĩ rĩu no ũgĩe na rori njeru na deposit ya 5% kugerera partnership ya Isuzu na Coop Bank. Wĩna ma. Eni, na ningĩ nĩ megũkũhe working capital ya nginyagia milioni 1 ya gũkũria ũrĩmi waku. He, reke ndĩmũhũrĩre thimũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre maũndũ nĩ mathiaga na mbere na njĩra njega rĩrĩa tũrarutithania wĩra hamwe na nĩkĩo Isuzu na Coop Bank manyitanĩte nĩguo ũteithĩke biacara-inĩ yaku. Wĩna 5% deposit rĩu no ũhote kuoya Isuzu NQR njerũ chua kana ngari o yothe ya Isuzu ũrĩhe na mĩaka 6 na option ya thikũ 60 repayment holiday. To cooperate tusonge mbele pamoja. Ũhoro makĩria hũra 0800724724 kana *824# mawatho na mekana kuhuthika. Very good. GDC Sacco ni maragwetera kiruguru kia branch njeru kuri Limuru town na igongona riri rigakorwo muthenya wa Wednesday the 24th of April 2024 kuma thaa 4 cia rucini hari Limuru Bus Park. Mugeni wa giteo ni Honorable Engineer John Kirago mubunge wa Limuru. Igongona riri ni tugakorwo tukiinirwo ni ngothi ya uini wetagwo Shiro wa GP na Tony Young. Timu nene ngothi ya kuma gwa Kameme Kayuka Mwingi au ni makiathondeka Baby Top na Chef Gathemba tugakorwo tugikurehera mwago uyu moja kwa moja live kuu ni kuga muthenya wa Wednesday kesho kutwa tugakorwo kwa nyure muru haria twaigua haretwo Limuru Bus Park. GDC yambĩrĩirio 20 years ago mena account holders 61,500 na branches keda. GDC Sacco nĩ honge itiganĩte iria ciĩrungu rwayo ta Pambazuka Housing
ni ya kuhotithia members kugura migunda na gwaka manyumba. GDC agency kana insurance agency iroboyagia mavataro mothe megie insurance. Githuguri Dairy and Community Foundation irera hotithia gucenjia miturire ya andu kugera githomo, smart agriculture, youth and women empowerment. Horo makiria ni ukeyumeria muthenya wa Wednesday tugicanjamukira moja kwa moja kuma mwena wa Limuru mwagosho gagukira live no hure thimu ino 0723 0723 400 611 0723 400 611. Kwa Limuru tupatane Wednesday. Gaya tukinyaniria haya tukinyaniria makina ohodewe ameme kayo kamboinge otira korekia ohodewe ameme kayo kamboinge kameme. Thank you so much. Okone gwa kameme tuthiete wega tugicanjamuka ni ngatho we uratuthikiriria we goko Kenya na kurana Kenya. Ntocokereria na wakiri nitukwarĩtie horo wa military plane crash na tugucokagiriria kuri wakiri Kinyanjui tuhe o mawoni make na ndagika imwe na nigukoretwo na mitino ya ndege ukaigua ni cieka ate ni cia obaita kinyite ni igwire mbembe-ini na ginya mutino ucio urakorirwo wina andu maigana na kahiri marahurukire koguo na ndagika imwe wakiri Harrison tugithikiuria kiu kingi. Thegi muno muthikiriria riu ni hakwa ni gutigithurania maundu meri wa mbere mawoni makwa no ria watho kiugite na section 53 ya Civil Aviation Act niyo yugite ati section 52 B ehete wathani kwe minister wa transport nigetha kungigia na mutino wa ndege ya raia civilian aircraft ni agire no gukorwo na aircraft investigation committee ero riu niyo ara gutukire aramiamura andu aya mugwanja na turite hau ono mwaka wake ugithie na ndari amamura no ugo Dr. Adrian Agari helicopter ino iraguire na CDF mutigaire Ogola ri eo ni gwikwo uthuthuria ni military ni military drone military aircraft eo ti civilian aircraft o tore ukiguthwo ni ngari ya military ri kwi military police mutaratara wa guthuthuria ri wa jeshi riu haha ri arathire aragutukoro rimwe ikai tutakoragwo turumirire mutaratara wa watho ukoretwo ho watho ni ugwetete section 53 ono watho wa hide yake Kibaki 2013 no matirarumirira watho uyu no reke gwete kaundu karia watho ugite section 53 subsection 2 niyo yugite na kimonimoni muthikiriria na ihenya yugite the objective of the investigation of an accident or incident shall be to determine the safety factors and where possible the probable cause gitumi kia mutino ucio and the prevention of accidents and incidents in future and not to apportion blame or liability riu hahatire mundu kworotuo na kiria no ni agwetire Kenya gazeti niyo yake ati no ni mitino ya Sudan iwekekire no ndikonyiki mutino urekekire muthikiriria hei fukuri huretagwo The Prince riandikitwo ni mu-Italiano wetagwo Niccolo Machiavelli Niccolo Machiavelli ni oikaine thi ngima atongoria ri ni mathomaga ibuku riu na Niccolo Machiavelli augire atiriri thu yaku yo nene ri miguciririe umirehe haku nawe muriage nayo ukimibangagira uria ukumirunda ndirigwo ndu no ngerekano ndiragweta ngacoka ngauga muthikiriria na ni uthia kanitha na ni uthoma Biblia thoma Samueli murango wake 2 Samuel chapter 11 chapter 11 na murango wa 12 uthumi uhoro wa Daudi uria arunda military general wake wetagwo Uria oragwo na irua ria ndikwo ria twarwo kui munene wa jeshi wona gwa sasa to bara iniri reke Uria arodwo Uria akirondwo gutiri mundu moe Uria arodwo ni undu waki no mbere yo mundu gwitwo Daudi ni arehete Uria gwake tumana reke oke munyu mitie johi ariyo nigetha thia komena muka Bathsheba muthaka nyarari nene muno
Daudi akionete akarudwo riu ni Bathsheba na nioi giko kiria eka tondu Bathsheba ni atumite ndumiriri Daudi ikwitanu dinada riu Daudi ri ndirauga atia arihe Uria hake hau na makiria nake na makinywa nake Uria ndangĩirire mũbango ũrĩa Daudi enaguo. Chapter 12 2 Samuel. Nathan munabii Nathan niwe werire Daudi ikaweka atia ndirauga atia muthikiriria uhoro uyu ono ngiumbe kwatia kihumo na kirigia kia ogola na waigua oburu muhoro mau mathomo ari ithuĩ tutirauga ũndũ no twĩna kĩeha nĩ tũreyũria ciũria ngakiuga ha he kuthuthurio cio ri ni tukumenyithio uria gwathiĩ ndikiririe nuona riu Murkomen ni appoint nyamu ino ya safety na kikoroco o muthenya muthikiriria ungirora ndege iria iragera Kenya na Nairobi ciratuhuhiriria chemicals ithuĩ turathogwo na chemicals icio ni kuga atia civil aviation ndiraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire Kenya ngakiuga he kĩndũ gĩtagwo certificate of airworthiness ũngĩthoma watho ũyũ ma Civil Aviation Act ndĩrũmĩragĩrĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra atĩ ndege icio nĩ ndogo cirahuhĩrĩria aca nĩ chemical irahũra kĩndũ gĩtagwo weather warfare. All right. Wakiri Burwa Mashua no tuthiete wega reke tuthie kiurie kiu kingi na tuthie kiurie kiu kingi heka undu gwa clarify ama ne njui uhoro wa Seferia ni kule inquiry kagwo no riria gwina maundu marari social media makiuga njambeno ni kurundu irarundirwo no igwete president riria arathire mathiko-ini na riria kurari memory ni igire na akiambire kuheana karugano kari kuria Bomas na gikiuga uria gikire na kurari mathiko maogora matirari uhoro wake we ni maundu make ni mekaga atia riria oburu arathire kuna niwe Laida ndarari mathiko macio ni aruigire thiini wa Nyanza ni makoretwo gukioragwo njamba cia hinya muno 1969 he mundu wetagwo Tom Mboya na Tom Mboya tondu igure president akirikia ruiga ni gugwikwo inquiry ni gugutigwo gutiri higa ritekugarurwo koguo ndakuga acoka ruiga uko ni atwikite remember 1980 oragwo gwatwikire kinyambiria gicina agicoka ngagiitiriria acid riu makoiga ni maretigera muno makoiga kuria kwa ni makoretwo magikate riu makoria mundu uyu kinyori aratwikite athie na ku kinyari korora irali mundu turiga general mundu rugamire jeshi no weka atia ucio ndi tucio tuwira wa mundu ucio ukaigwa kinyandu ara maratwikite marali nao he ciuria cirorio tukaga 21st century tutiriragia mburi na ng'ombe ni ciathirire andu mariragia andu na ndaigwa wakiri kinyanju gwa gweta kigweta you never know tondu kwi maundu maingi muno mararia ki mundu uyu ndungimenya kana ni uria bangiirwo ni undu wa maundu matiganite koguo tuge no ikorwo no model tondu ni tu mundu wagikue but ni uru muno to dismiss to any accidents ni wega kwiuria nigetha to avoid that kind of an issue in future. For me ni wega ona tukimenyaga uhoro wa inquiry no ya civilian oneno ya mundu tumenya nigetha to avoid thini wa Kenya tutira kona issue teyo I think this is ni commander I think you can wa mwaja kana wa kanana it has never happened. True. Very good. Reka tuthi thini wa kiuria gya keri Computer Misuse and Cyber Crime Regulations 2024. Odo uyu ni urahie no tutana unyita wega ndreciria waumirire na maundu maria marakirikuo for example ma crash hiyo no National Assembly ni mahitukire Computer Misuse and Cyber Crime Critical Information Infrastructure and Cyber Crime Management Regulations 2024 na irekirwo thini wa Kenya Gazette Supplements number 31 legal notice number 44 direda twiro ru naruga tukunyite tare yake wakiri in layman's language kana no tukiye na breakdown ya the act regulations for the listener tondu ni joita ithwe itwe mweno wa Mount Kenya we are very notorious thini wa mitambo he murata wako kunjiraga witagwo Zaku riu ndiwe uria turikaga riu ni wega ugithikiririe wega nigetha ugakimenya kuria ruhiu ruhiana na vata wa gukorwo tukiariria uhoro ucio na in this digital era ni gukoretwo no horo mwingi muno wa cyberbullying crime, cyber fake news, misinformation, breaking high profile deaths igakorwo iratamba on social media na uhoro ucio wari urekererio ni President Ruto
of course athikiriria and bloggers ona ithue amemerekia na watho uyu wanakorwo hihi utekiritwo gazeti-ini wanakorwo ukihutia mundu ta Paul Njoroge wanahotia mundu witagwo Robert Alai wanahotia mundu witwo Ichumbi the CS na no wega tukithathaurwo wiro uyu critical telecommunication infrastructure na uhoro wa cyberbullying na nijui nituguthie wega twanjiririe nawe wakirimburu wa mashua Juge from the onset this act the millionaire and jone gumiona but I know the cyber crime now to nyamu twetaga stone age to get industrialization age to information age kogwo issue ya cyber crime na uhoro wa information technology no do very crucial udo kurikwaya deini wa parliament citu igakorwa gwikia update mawalo macio ni tukurikwaya judiciary igakorwa nayo ni rakorwo assist kana kirumira maundu macio turia turari uhoro wa cyber crime ni turaiga ni gukoragwo ta crime icingi ni ukoragwo crime against the person against property crime against the government na tuge horo ciondo koletwo mwingi muno na tuge ni we dikoishi maundu maingi mole mareko through technology ndo ni rekinyona thirikari yo kana gigotwo e-citizen kogo kwina a lot of transaction na idu ata individual for maundu mole turameka internet-ini oguo noguo mikoro iraingiha koguo mikoraniria ukaigua ringi ni ra hack kaundu karia nguaga igagaga cenjio ko twetaga hacking ugathi ukaigua ringi kwina misinformation ni urathi ukaigua kinya ogoro ni information yaku ukaigua ni apurwo down kogo tuge it's a very important area ni area kwendwo ikarwo irorwo na njira nene muno tondu as much as ni tureta hekirwe artificial information technology information kwina lot of areas ikwenda kurorwo ni parliament na thirikari tondu no turemo gukorwo twi bũrũri no turemo gũthiĩ na mbere uhoro wa biacara uhoro wa kinya social communication ni tuwe kwina issue ya kinya defamation ya ndu mugurukirio maritwa mao thini wa social media koguo ni kaundu ka bata muno na ni njwe tuguthi tugithomaga tio nigetha tuone maundu challenges iria cieku ndagitari juge regulations ici irahitukirio ni cia co-operationalize act yes iretagwo computer crimes and computer misuse and cyber security act act ino yahitukitio mwaka wa 2018 ni bunge yahitukio 2018 kure ikundi cia thire igoti-ini na ikirugamio the whole act was suspended in 2018 no judgment ya ciro cio no wacokire gituo mwaka wa 2020 haria igoti rioigire ria thuthuria act iyo yothe gicunje gwa gicunje itiri handu rirona act iyo thiete mugaru na katiba koguo effective 2020 act iyo ne koretwo riho riu ici irahitukirio ni iria twita regulations act yo the nigetha ituike operational iruta wira ihote kuruta wira nigiaga na regulations act ino ina bata niki wa mbere maundu maria meko umuthi mareko na njira ya kidijitali maundu maria mothe maingi twekaga physically kana ugathie wi mundu kiumbe oko ni ta bengi tene ungiabatarire mbeca ni twakorona kabuku keho na bengi ria yari kuo hindi yo iria tungiakihotire gwikinyeria yari bengi ya posta wathiana kabuku kau ukonania gakamaki mbeca iria wina cio ikarutwo ikamako iria warutwo wacokerio kabuku gaku no kaheo bia but so much has changed ni undu wa technology riu we are in a digital era na maundu mothe marahanika within what we call the information superhighway riu ni tondu maundu mothe na maigi almost everything irekekera thiini wa kuria mitambo-ini ni kuga riu na ithi no nginya to move with the times tondu maundu maria mothe wabatara gwika oko ni gutuma mbeca riu you can do it through digital transactions through M-Pesa in the simplest terms na maundu mothe mara controlwo kuhitukira mitambo koguo hagakia bata muno wa kugia na safeguards cia ku regulate
the place or the space haria maundu maingi marahanikira tondu ngono ko ni ta tene ungiendire kuhikania wathia ugeterera mundu haria machaku kana ukone date ugathi Uhuru Park ukamweterera oka agaguka ni mugakionera ringi ria ngai no riu no thimu angi makaingira mitambo-ini kaingira Facebook makoragana ugatuma emoji watuma gathiururi uri ungi nake agacokia na gathiururi agacokia gathiururi nawe ugekira kidore ukone kidore ukamenya riu thiururi ni hiu riu ni undu wa maundu ria mareko kiriu riu naguo no nginya kugie na mutaratara wa ku ensure ati mitambo ino tondu ku maundu mothe mari ni safe at all times tondu nginya kwi maundu mareko ma telemedicine mundu ni ara operate ni mundu wi murimo andu akuma haha uthie India kana uthie Europe kana uthie London kana kure kungi ugekwo operation online meaning now mundu ageko ni operator theater ucoke kugie na disruption ya that technology ni kuga mundu ucio no wa munina riu it's so important nikio raigua riu kura develop ishiru zire to cia critical infrastructure ira twika gazetted na ira gazetwo ni tondu hena need ya gutigirira all the critical infrastructure mitambo na network na data centers na servers iria ciothe ikuaga maundu mege maine na ukinyaniria wa digital ni ciagirwo gukorwo ie protectwo na nikio guidelines icio irahetukirio the regulations nigetha cieherie nganja uria maundu magirwo ni gwikwo okorwo ni crimes crimes iria tene ciekagwo physically tene ungendire gutunya mundu mbia ni muoherio murude no riu tha ici urahetukira mitambo ukahack ukeka nyamu cietagwo phishing ukeka misrepresentation kana ugetwo mundu uri utari thiini wa mitambo mundu ucio ukahota gukua mbia ciake riu maundu macio mothe ni mekiritwo offenses tene offenses yari ya gutua nyumba no riu gutua nyumba ri watua nyumba tha ici gukora mbia to mbia ciothe ci mitambo cie mpesa na kuria kungi riu kuria thina uroka ni guku mitambo-ini na kio riu kwina all these regulations iga create offenses oko ni offenses cia false publication ciekuo umuthi ungi publish uhoro kana wandiki uhoro utari wama ito ni tuonete naguo defamation propaganda na ndo icio cia muthemba wa iguru kurumana cia haria juu na information igi cause chaos tondu ni wathi wakora ni mutambo-ini mundu ni ega kabisha gaku agwikira hau auga ni urahurukire riu cause a lot of panic riu andu magamberia kuhanga angiona makaringika riu no nginya hoyo ikinya nigetha gutikage na misuse ya mitambo eno koguo riu nikio this is part of that mechanism ya gutigirira ati mitambo itu ni ya robo yo na njira safe. Very good. Itanathi kwe wakiri Harrison ndirenda oge na demwa n rugambirwega utume kuri 23175 23175 na ni gukorwo ukigena rugambiru thaka Muthi igiri comemerekia aya makuheaga ciothe mekwekwe o muthenya Jumatatu nginya Gatano Mansoimo na homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki reke tuhomoke tuendelee NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Neza vita na dakika 36 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa Jamaa ni thabuni wa gikiro kia iguru urirario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa ni mwega muno hari guthambia indo, nguo, wira wa riko kana guthambia kundu kungi guothe to ni multi-purpose. Uyu ni thabuni wi muhoyo muingi na ni umenyagirira moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe.
jamaa ni ya jamii kotaraigua heho ino ya Limuru Kingpin na yeye tukalio kula urara ne hakuwe ona urakiruta kigimbi ndo kathia ndatoga kanua Muikari wa Limuru na matora maria marigiceirie twina date nawe gatatu gaka ukoshemania na team Shanjamuka na ohokudio mwago wa rwebo Victoria kaire tutarugama nikigia tumotha karego no cokio negererio kigoco ni Shiro wa GP ni gatatu gaka emwe kwemwe kuma Limuru o hau thoko-ini. Right, ndirenda wĩingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku ũcagũre gĩkabũ kĩmwe kĩa imwe ici ithathatũ thĩinĩ wa chagua kĩkapũ na kũhũra star 466 hash wahota gũkorwo we nĩ wa kũinũkia mbeca vari nginyagia 300,000 Kenya shillings. Hũra star 466 hash ũcagũre gĩkabũ kĩmwe, ikabũ nĩ ithathatũ, nĩ ũkuona pop up ya M-Pesa, wĩkĩre pin yaku ũrengwo ciringi 50 na ningĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrũmĩrĩria thimũ ithaa-inĩ o rĩrĩ. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Bururi 92.3 FM kayo kamwingi. Thank you so much goko nĩ gwa kameme kayo kamwingi. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatha tũranorokia watho na tũrĩ thĩinĩ wa twĩna wakiri na rĩu twĩ harĩa wakiri Kinyanjui nĩgetha atũhe maoni make megiĩ Computer Misuse and Cybercrime Regulations 2024 na ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha tũthi kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ. Wakiri Kinyanjui. Thengi mũno mũthikĩrĩria mawatho maya manini metagwo cybercrime brackets critical information infrastructure and cybercrime management maya ni mawatho ma guteithiriria thirikari na second schedule ya mawatho maya ni magwetete riu ni uhoro koni energy ICT mai irio health financial services transport hau hena ndege na uhoro wa reri na uhoro wa guthi na barabara na uhoro wa barabara maigĩte uhoro wa bus services matatu maintenance isi ni utoria mukoroni okania kire watho ukoniĩ reri wakuhĩrĩrie reri ndugeke rĩu nĩ watho to tũraingĩrio digital system ĩrĩa Daniel arathire atĩ matukũ ma mũthia nĩ magoka gũtukania cuma na riũmba rĩu haha nĩ harĩa andũ othe mekĩrirwo cuma ĩrĩa ya COVID-19 ĩyo twagwetete kahinda kangĩ na Dr. Gideon akiuga atĩ tũrĩ conspiracy theories na maũndũ ta mau tukiuga atĩ he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo ignorance ya maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya tũroretio ku iramucinũra Dr. Gideon ndige gũcinũra rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ wona maka 5G structure ĩno yekĩrwo rĩ section 9 ya Cyber Crimes Act nĩ gwetete ũhoro wa critical infrastructure nĩ key mũthikĩrĩria ũkorwo na karamu no wandĩke watho ũcio nĩguo wathiĩ section 22 na hau wakĩrumbe kũgwetaga ũhoro wa gũcambania online ũrathiĩ kũgweta hau online nĩkĩo kũgwetere na njĩra ya kĩmonimoni na njĩra ya kũhiũka hagwetetwo atĩrĩrĩ section 22 subsection 1 ya Cyber Crime Act offenses icio nikuga a person who intentionally daga publishes false misleading atugekira bica ya mundu ngi jaga no ya bica ya wakirumba hau then ya bica ya Adrian weka kindu gitagwo photoshopping na kindu gitagwo muthi deep fake magatumira technology gitagwo deep fake ni turaigwa tari mugambo waku ni turona tari uthio waku haha watho ni ukwirite wega na we ukimenya no irwo kinya ni watho ukaikerwa atia with intent that the data shall be considered or acted upon as authentic wewe ya biche ya mundu jo wijaga wahangira biche gya wakiruba handu athiite igongona ria gukenera ugacoka ni ta bicha ya waganu we ni unyititwo ni watho wa cyber crimes no kerwo wega ati na kimonimoni you commit an offense and shall on conviction be liable to a fine or exceeding 5 million shillings ukugudwo fine ya milioni 5
or to imprisonment for a term not exceeding 2 years. Woho miaka iri ngakiuga uria guthia na mbere ni atiriri ne bakiruba no atwara giria biceo no athi no atwara no ni no nia biceo ndo iro kirego kihangirwo hari ari he mundu wijaga ari ni ndari gogona ria gukungwira Dr. Adrian gukungwira Bromashua kuyana gutari no yo ya biceo athio ya mundu jaga ahangira hau na yo mundu wothe wona na aria marahurira thimu makauga kari kingwikaga iyo ni defamation no ajabia na jetagirire gaguririkania section 45 uthome section 45 ya Cyber Crimes Act akorwo ni kambuni yaku yahuthirwo wogo kamemerekia guko na bicho kametabia ni milioni 50 kabuni yako huru milioni 50 kameme wow kameme ona bloggers ha mathia gwikirari blogging hiyo yao yagirwo kunyitwo ona Google kabuni yo kabuni 50 million Google ni ahurirwo fine kuria Europe $2 billion $2 billion na tukauga atiriri guku ri watwara uiro cio kwithigari muthigari acoka agathie akahurwo ngudi ya uria Buroma ciwenda agathie akahaku uiro cio waigirira hau ugakorwo nduri ho nduronekana ugacokerwo ni DPP marona watho wiho ni urumirwo ni watho cio nigetha riu wikinai uyu tor muruchu ni kugera ngero tabiciria andu aria matakaigua ma ati wakiruba ri tiwi ucio tuonaga uhoro ucio tuigua agicambio ri uhoro ucio wandikwo hau ti wakwa na ti waku uhoro ucio wera no wakwa no ni mundu uyu wenda gucambia na ni ndaguthomera section 22 section 1 no korona ndwenda gwitongia tondu wakinyururi urenda guthukia ritwa ria wakiruba riu ni wiritwo we ni unyititwo ni mutego cio wa watho no kerwo na nguririkanie ndukegere na njireo riu gacoka haha watho urahitukirio ni undu waki watho wina kiha muno tondu guo urahitukirio tondu riu ni ugwetete haria ugithie regulation 56 ya watho wa cyber crimes no arandikirwo ni Kindiki ati mundu no anonymously no agwete ate kuige gweta ritwa riake ni ndroniro wakiruba akiingirira akihack NTSC portal ya NTSC nigetha tutikahote kuigira kuo riu we ni ukunyitwo ninge no watho uyu riu hau hagwirwo ati ni anonymous mundu te kuigweta ritwa na tutiui nuri niwe wathie gucuka niwe wathie kugweta gakiuga watho uyu ni urakihitukirio andu aya mbungeri na ni ndithe mamuno guthira kiugo gutugege surely na tiwega tondu gwita mundu mutongoria ni tugege ni marathomire watho uyu nigetha mamenye ati watho uyu atia gacoka ngirikiriria kuria Ngeretha na muthikiriria ukorwo wi Ngeretha hekero gitagwo ultra low emissions zone ULEZ ULEZ kuria Ngeretha kuni marekira kamera cia 5G na ukerwo ati wakiria thibidi yo akorwo ngari yaku nionekana ndwagirwo no ukorwo wi ku we ugakora wahurwo fine ya gikiro kiiguru muno na andu ni marathie magathukia magathoga kamera icio cia 5G nicio ciretwo critical infrastructure riu 5G icio cia kiori andu majia kugwari na kuria Netherlands muthikiriria ukorwo na thikiriria wi Netherlands no confirm ati nyoni nyingi muno ni cia kuire how gitawa-ini gia 5G wona giakio 5G radiation hiyo ya umiriri nyoni icio ni cia kuire riu wacoka wakorwo wi hakuhi na 5G gitawa kia 5G na giakio ri watho uyu ugakwira ndugathie guthoga hau turagikua tukiri na radiation na ni turarwara ndukahutie ngakiuga mukoroni ni agioka kugitira indo ciake wow nitugithie thiini wa wage bill MC Zaku ya wakiri Kenya ji kuria thire hindi wengi angarari guitiria maguta mao como mukunura reka tuthi kiuria-ini kingi MC Zaku ndirakwira riu ni ukunengera mundu ugwitwo 90k 5 million kana woho miaka iri uranjira wi mitambo-ini. Thank you so much my brother. Mutikamake ni muri ukaga guku tukamuhe school ya digital na Stacy
Nego hiyo goko wage bill. Job cuts loom in wage bill review. Standard nerauga te civil service jobs to go in wage bill cuts. Na watu eka theini wa conference area kerekorea Bombers of Kenya. 3-day conference on the same Bombers of Kenya. Tuanaigua maundu maya ma thirikari kuga ni marenda kurenga cost. Kuri na ghost workers, kuri na andu makukorwo magifutwo wira, kuri andu matari na certificates, kuri maundu maingi makoretwo magithii na mbere. Ndioi kana no kwaragio I don't know, did I understand na kuratuika ati ni marenda gukorwo makinyihia revenue collection. I mean the wage bill is at 46% na marenda kumiharurukia ginya 35%. Koguo tuguthi ona deka shiga nona wakiri buru wa mashua. Yes, a wage bill is a crisis in this country. Tondu wakiribogo wagweta mbeca nyingi mabũrũri maria mathite na mbere ta mawigwa twetaga Asian Tigers mahũthagĩra mbeca nyingi na development ti kũrĩha mĩcara. No gũkũ kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi nĩ tũkoretwo tũkĩandĩka andũ aingĩ mũno. Rĩmwe nĩnyendaga tũkeuria kana andũ nĩ necessary tondu kwandĩkana thĩinĩ wa Kenya yatuĩkire nĩ kĩndũ political. Rĩrĩa tũrahĩtũkirie constitution ya 2010 turage na thirikari 48 that 47 county government na national government ni mundu acagurwo enda kwandika andu ake ugakora wage bill nene muno. Twacoka twarora constitution yo na rimwe ni nyendaga twicirie turie kana was it very necessary gukorwo twina thirikari 48 tondu menye kundu kuu waima gavana uthie ni twakirie tirite nyingi muno na tukeuria Kenya is a third world country, is a developing country, no tuhote kumanage kuri handu aya tucoke tumenye andu aya wakiruba twalehete tisi tuiga tukire na president na deputy, twina senator, twina governor, twina women rep, twina member of parliament, twina MCA, andu acio mena PA ao makona personal aids, andu acio ngikora kinyo korona ria tuiga uhoro wa golden bag, agoro leasing, dungu report na land grabbing, tuke NYS 1 and 2 ni ukoraga kwina ateti aingi muno. Uguo twagena ateti aingi menye no gukinya ucio raingiha no guo mundu arathie ndora mamwikire campaign kama lehe wira-ini ikiambiriria na tondu tawugirwa president riria cagurirwo ni kurikana akihurana muno na nyamu etagwo BBI akiuga BBI yari ya kuheana mawira no waingira ni waiguire kinyekera mundu gwitwo Mudavadi kinya mundu tari kinya thiini wa constitution na akiheo wira na mundu ucio aheo wira kinya ona mutumia wake aheirwo wabici na akiheo mbeca cia kurana ofici iyo. Wathi ugicokaga andu matari constitution metagwo CS ni ukurikana itiri kwa andu mathigoti-ini kuga he president tiga kwandika andu aya matire constitution-ini batigirwo ko makiruta wira ni wikuira andu mararira igoti-ini president akienda kuongerera andu kuria cabinet na constitution ni ugete cabinet yagirwo ko na andu igana. Wathi ugorwo ni governor cio 47 uguo noguo mareka uguo ni MCA ni arenda kurehe mundu arihwo na mbeca cia Wanjiku. So the issue of wage bill ni koretwo nene muno. Niguo deputy president akiuga kwina andu aingi muno moririe mawira na makiandikwo na fake document, mena fake certificates, fake diplomas na andu acio na mundu ta deputy president akiuga uguo ni uria gwikagwo ni agirwo gukorwo akimenya andu acio ni mugodi ya gukaripotwo nigetha andu acio makabutwo nigetha wage bill inyihanyihe. Koguo guku gwitu ni twekire kindu gitagwo ni maundu maingi makorwo wagweta ni politics no kona goodwill ya kuma president all the way kinya turie kundu kuria kaunti-ini ndirecira no tuhote gucenjia bururi uyu. Ngirora one of the peculiar issue ya Kenyans yandu aingi Kenya and most of the African countries andu mendaga kuma private sector mathie thirikari-ini. In other civilized nations andu mendaga kuma thirikari-ini tondu gutiri mbeca mathie private sector. No, you don't have to be a rocket scientist kumenya kire gitumaga andu mende maigire thirikari-ini na bemwe ni kindu giretwo corruption. There is a report from the Auditor General oigire a third of our budget ni kuyoyagwo. Koguo njuge yes, there is a need as a country ni tukula tucoka magomano mabarabara turie tukunyihia tenigetha tuhote gwika development. Twari uhoro wa madukuru maitu tariu ni ngore tungikwira our public schools they are in a mess. Ungithirore thibitari citu ni njui ni uramenya uri hana riu mundu afosa gwathie private hospital wagoro ndukire na mbeca ugakwira muci ukanyua maybe ukanyua pain killers. Ungithirore mabarabara maitu they are also in a mess. Ungithirore kana you know
maundu maria twina mbururi uyu ni gukurikwo turie tungihota kunyihanyihia ungirima wabici maingi urakora andu maria makaruta igoti tondu they are not even required wakora wira wagirwo ni kurutwo mundu umwe kwina andu atatu ko ni ngwiciria tukurinde twike serious restructuring ogo ni tukora gutwara bururi uyu na mbere na turie our leaders let them lead from the front ogo ni tanya musitagwa per diem ukaigwa ni kuri sitting allowance studying allowance hakuikinyo heyo sleeping allowance na mundu no araca kwa kaheo mushara ni waji kuharia mwisho wa mweri ni tukwenda tuyurie how do we take this country tutikwenda ciana citu ciuragie kana generation ino ni kuguruka twagurukite muragie ni kitwanyuite tugukana constitution ira create a lot of positions kurututare na mbeca turafoshwo turi tukomberuni nigetha turihe mishara. It is very unfortunate for me. Very good. Adrian, wage bill ni kindu gikoretwo kiri thina munene muno thiini wa bururi uyu ungirora mbeca iria ciunganagio bururi-ini about 63% ithiaga kuriha mishara about 63%. Ucoke urore ni andu aigana me thiini wa public service. They are around 960 or thereabout. Ti andu makinyete million. Uguo nita kuga atiriri twina Kenya makiria ma milioni 50 no a Kenya milioni 1 maroya gicunje kia 30 hari igana kia mbeca iroganio bururi-ini ucio ni ugwati tondu ni kuga riu ni gacunje kanini muno ka muingi kara enjoy mbeca iria irarutwo cia magoti ni muingi na nikio uraiguire hindi ingi ndakwira hakinya ni uhoro wa andu gwitia kuongererwo mishara thiini wa public service ni ndingi support tondu already ri ni mahinyite Wanjiku ni makamite Wanjiku na riu ni mamukinyetie mwisho matiagirwo kumwira amongerere kindu kingi tondu ningi kuga tungiongerera mishara ringi ni kuga twa hiti 70 or 75% ya budget ikorwo igithie gwa gacunje which is less than 1% ya aikari ya Kenya na gakinyita baru ikinya riu riroirwo ni president ria uthagania giikaro kiria kirarikwo kia wage bill conference kiria kirahitukirie ati ni kwagirirwo ni kuyo makinya matiganite rimwe riamo ni gutigirira ati gicunje gia 35% kia mbeca iria ciatwarwo ciathii kuri honge cia thirikari ira no cirariha mishara nigetha 75% ithie kwi development tondu development yo no hau no muingi ungeteithikira no ru mbeca ingikorwo ironganio igathie kuriha mishara ikagwa mihuko ya andu ni kuga muingi guo mwene nduri undu rateithika naguo na nikio ni hagereirwo ni hoyo ikinya riu ria ku ginya ku restructure tondu ona warora andu aria me thiini wa public service aigi ni support staff na best practice yugaga ati thiini wa an organization andu aria magirwo ko mari aigi ni technical personnel yagirwo ko ratio around 70 to 30 70 ko ni technical andu aria mararuta wira uri ura boost mugerere wa output kana ugakorwo ni urarehe fighter no ru support ni kuga mbeca icio no guthirathie ku facilitate no gutire kindu ira generate wa muisho ni ati hena bata wa ku match skills kuri adu mundu kiria athomeire akorwo ni kio ararutithia wira okorwo thomeire wakiri ukorwo urarutithia wira wa wakiri okorwo ni thomeire mathabu urutithia wira wa mathabu okorwo thomeire ACT ukorwo wira uri uraruta he handu uratwarana of course mawira matigethia ati directory ukorwo no wira umwe but it is possible ukorwo ni urarutithia skills na knowledge na competence iria winayo wika maundu maria megemaine na undu uria wandikirwo heno horo ura imagine ninge wa fake certificates na ucio naguo ni horo wa bata aiko kuri andu mena fake certificates ni wega mathuthurio ni ndiraigwa andu amwe makegwetwo
na amwe magakorwo ni amwe mari client yakwa na ni wega therie tondu tariu mundu ta Sakaja ndiraigua kigwetwo Sakaja hindi ria akriagwo uhoro ucio ni waimajite wa certificate ciake na agitwara igoti-ini na ni ndamucirireire na igoti rikiuga certificate ni riarona nacio ni njega koguo as advocate client relationship ni wega ngigeruti otheri tondu no hetie muno ngikorwo ni gukigwetwo ndi haha ni kuga na ni nivo kwenda kukinyingiria ho na ne toigwa ni akiigwa maratathi makwa ni matheru na toigwa na toigwa defamation tukuriha milioni 5 na akorwo ni kambuni milioni 50 ni muri na thina tondu riu ri riria ari kirugama riu akiruta maratathi make ri na arute matua maria mari ho maigoti-ini ri kambuni riu na 50 million riu ni mugatherera tungifutwo ithuothe riu ni wega gukirutwo theri ucio nigetha andu magikorwo makimenya uria gukihana. Very good. Ukunyitira hau ndagika imwe tugicoka na wakiri riu kwina ndeto njega yukite kuri we wendete Blue Band ni megukorwo magitwikania Kenya yothe magikurehera Blue Band na thogora wa offer ati waingira to muthi wingira ugure Blue Band kadogo ni ciringi 10 ugukorwo kihonokia ciringi 10 ni wega gukwira we muikari wa Embu na matura maria marigiceirie muthenya wa Friday tugacanjamukira mwena wa Embu o hau kurigania na Jatomi Supermarket ko ne ko tugakorwo for the first time tugicanjamukira mwana wa Embu ni ukeyumirie tukorwo tugikurehera offer na iheo mama tumagaritio ni Blue Band na Kavagara ni iramenyithia arimi iria na maembe aria matahotire kuoya inua mkulima card ciao ni undu wa itumi ngurani ate tariki 23 mweri uturi arimi ni mekurio makeyumiria niguo maheo card icio kuma thaa 2 cia rucini ni mukurio muthie ceceni kuria mundu yandikithirie. Oho thirikari ya Murang'a ni kumenyithia huri biashara aria mena mathire ma land rates ati ni mahetwo waiver ya mathire mao aria marihaga single business permit, liquor license na land rates ni mekurio metikire kuriha license cia mwaka uyu mbere ya tariki 23 mweri uturi niguo matige kuri hatikaine ya guthitangwo kuri hariu ni kuhuthitio kuhitukira automation kuri ha land rates hihinya *267# kuri ha liquor na single business permit igira eservices.muranga.go.ke. Kameme wewe wafata muno kuri ithoi Kameme kayo kamwigie kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho sanani niguo tumatiri gwitu makiria nitugetha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marorwoyo orio tumarithie kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. kayo kamboige arimi mahinda maya ni marito muno na nikio 1 acre fund iramurehera discounts cia mwanya riu mena discount ya nginyagia 40% harĩ solar solutions na drying sheets riu no hote ku improve quality ya magetha maku na oho ni ukuhota kuhonokia mbeca iria uhuthagira on energy. Uhoro makiria download app ya Tupande kana ucere duka ya Tupande iri hakuhi nawe wihike tondu stock ni nini ndigaru ikuthukira ria ndeto itherukiro ria ndeto wegiritania na Kameme itatekia wega wenda thayo ndeto nginyanĩru na kayo kamũingĩ. Thank you so much gokone gwa Kameme kayo kamũingĩ tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho tukirugia ithaa ni tukurikiriria na Wedge Bill na no ngwenda tuhutie hanini ciĩgiĩ Atwoli and Siege ni tukuhutia ona ndagika ĩmwe thutha wa guthomerwo mohoro ma thaa 7 na kuma hau tweterere Pastor Beth Wachege. Ni ngatho kuri we oratuthikiriria guko Kenya na kuria na Kenya. Kuna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩũkũgia mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi milioni 5 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrora mwana biũ kwagĩra o ĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224 nĩ ũhũthũ. Tũma kiugo Kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. By tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya.
kupata mafanikio kama Skiza Tune yako, dial *811*614#. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkimenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703-777-888 na no tucerere Cascade Plaza Thika. Right, Wangui wa Ndirangu arĩ haha no kũrũgĩtũkũrũgia ithaa tũcoke tũtirihe na wakiri. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nilikuja tu asubuhi nikakuta nyumba imeangukiwa. This land is owned by the Dabibi people, so we're helping them in their court cases. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth. We want to know the truth. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Ũkĩreherwo nĩ Shell. Mũtongoria wa bũrũri gũtũgĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩa wongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, na mũndũ ũmwe nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra kũmomoka kwa rũthingo rwa nyũmba mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Atongoria ciama-inĩ itiganĩte cia arigitani rĩu marakinyĩrĩria kuga marenda gĩikaro kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo kũrũnga ciĩgiĩ ũrĩa mateta mao magũthĩngĩcĩrwo na makĩria marĩa mamacũngĩrĩirie kũgoma kwa ihinda rĩu. Marauga ona thengia wa watho wa igoti, maabitha matiganĩte arĩa makoretwo makĩaranĩria nao kuma honge-inĩ itiganĩte cia thirikari matiramathikĩrĩria na njĩra ĩgwete, rĩu magĩkinyĩrĩria atĩ mũtongoria wa bũrũri nowe wĩna kĩhonia kĩa mathĩna mao. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers Peterson Wachira. That we want to meet him without intermediaries because we believe there are people who are actually misguiding or misadvising him, and that is happy that we have been able to meet the clergy because even for those who oppress us, when it comes to their time of need, they run to the clergy for prayers. Na marĩtio thutha wa gũcemania na atongoria a makanitha itanya-inĩ rĩa kwĩitũrũra na nĩ kwĩitũrũra mathĩna marĩa makoretwo macũngĩrĩirie mĩgomo yao. Marauga mena mwĩhoko wa atĩ mateta mao nĩ megũkorwo na umithio kũhĩtũkĩra atongoria aya a makanitha. Tũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya ma mĩgomo na nĩgetha mahote gũkorwo makĩnyita wega. Nĩkĩ kĩratũma tũgome, nĩ ha tũrahĩtania, nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũgĩikara mũno, na nĩ twacemania na twakorwo tũkĩmera atĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna na twĩna wendo mũno wa gũcoka tũkorwo tũkĩona andũ aitũ, tondũ andũ aitũ nĩ maromĩra, na ona tũgĩcoka kũririkana atĩ ũhoro ũyũ wa kĩguo nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe mũrimũ wa korera, tondũ nĩ kawaida nĩ tũĩ rĩrĩa kwĩna kĩguo ta gĩkĩ ĩbuatagwo nĩ mũrimũ wa korera, na tũtingĩenda tũkinye hau tũtacokete wĩra-inĩ, tondũ andũ aitũ nĩ megũkorwo makiumĩra. No thirikari nĩyo thĩna, nĩ tondũ nĩ maregete gũka metha-inĩ ona thutha wa igoti kũruta oda rĩa kũmera makorwo magĩũka metha-inĩ. Thirikari nĩ ĩtanyĩte gũcenjia watho wa waki wa manyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nyũmba ciothe iria irakwo nĩ ciagathĩkwo mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo internet. Akĩaria gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩgiĩ ũtambia na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mũtongoria wa bũrũri augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũkorwo ĩgĩtambia internet matũũra-inĩ maingĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gũtigĩrĩra wabici na honge cia thirikari irĩ na internet. Oho nĩ augĩte no megũkorwo makĩgathĩka mũtambo ũcio wa internet thĩinĩ wa thoko ngũrani cia gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ gĩgũthiĩ na mbere nginyagia mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ. Our goal is to connect 100,000 institutions and markets and significantly increase fixed broadband access from 1.2 million to 8 million out of the 12 million households between 2022 and 2030. Furthermore,
we have commenced the process of reviewing our building codes to ensure all new buildings are fiber optic ready. These initiatives underscore Kenya's dedication to deliver sustainable, universal digital access. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ atarĩirie bata wa internet gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ ĩrahota kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra, akiongerera atĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Potential growth on account of increased digital penetration and an enhanced pace of infrastructure development. With over 160 million Africans gaining broadband access between 2019 and 2022, a 119% increase in internet users between 2016 and 2021, we have laid a solid foundation for the digital economy's expansion and built significant momentum for transformative economic growth. And I'm very happy that we have many actors in our midst today so that they can work with us to unlock the huge potential that this space presents. Arauga motungata maingĩ ma thirikari nĩ magathĩkĩtwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, akionekana gũtũgĩria makĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ĩyo harĩ gũkinyĩria arĩmi bataraitha ya thogora mũbacĩrĩre. In the last 4 months, we have distributed 2.5 million bags of fertilizer to close to 500,000 farmers in Kenya using an e-voucher that has eliminated cartels, roadblocks, bottlenecks, and has made the distribution of fertilizer efficient. Because of the e-voucher last year, which we used to distribute our fertilizer, and the efficiency it brought into our farming, we increased our production by 50% last year. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ kũgĩa na nguraro thutha wa rũthingo rũmwe kũgwĩra nyũmba ya mabati mwena wa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu, nake mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ ahonokirio kuma mũtino-inĩ ũcio ũrĩa ũhanĩkĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa thiĩte na mbere kũringa. Na Wanjikũ wa Wanjikũ, mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu, nĩ aratarĩria. Mathainĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo mũtino ũyũ ũhanĩkire na gũtiga mũndũ ũmwe akuĩte, ũmwe na nguraro njũru na ũngĩ ahonokio mũtino-inĩ ũcio nĩ maabitha gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Kiambu. Kumekuwa na mkaza kidogo, shauri ya mvua mingi imenyesha, na hiyo mvua imesababisha pande ile ya chini kuloa maji sana. Hiyo maji imeingia ndani ya mchanga, kaangusha ukuta. Nĩ thutha wa rũthingo rũmwe rwa mahiga kũgwĩra nyũmba imwe ya mabati itũra-inĩ rĩa Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu. Tumeongea na caretaker wa hizi manyumba na tumesikilizana ya kwamba watajaribu iwezekanavyo kuwapatia mahali ambapo unaweza kukaa, kama kuna nyumba ambapo watu wanaweza kukaa kwa muda mfupi. Tutajaribu sana kuhakikisha kwamba siku moja ama siku mbili tuhakikisha kwamba ripoti imetoka ya ukaguzi na inakuonesha kwamba unaweza kuishi ndani ama huwezi kuishi ndani. Nĩ kumana na mũtino ũyũ, rĩu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi athĩte aikari arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ithatũ cia gũkomborithio kũrĩa rũthingo rũu rũgũire makorwo magĩthama orĩo nginya gũtabanio ũthuthuria wa kana nyũmba icio cirĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Tutapatiana masaa mawili, kama kuna vitu ambazo ni za muhimu ziko hapo ndani, ile vitu yako ambaye ni salama, ambaye unataka unafikiri ni ya muhimu kutumia, unaweza kutoa na kutumia. Ambazo zingine hauwezi kutoa nje zinaweza kubaki, lakini hatutaruhusu safari za kuingia nje na kutoka na kuingia na kutoka. Ni amri ya kwamba hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block, na hii block mpaka tumalize ukaguzi. Ni ũthuthuria wa Matangi ugĩte ũgũtabanio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkuruhania honge citiganĩte thirikari-inĩ nene na thirikari-inĩ ya kaunti. Kamĩtĩ ĩrĩa ningĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũrima nyũmba ingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũgirĩrĩria mogwati marĩa manonekana ma kũmomoka kwa nyũmba kaunti-inĩ ĩno. Tuite hiyo team wakuje hapa kwa usalama wenu. Gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Shell.
Shell riu no irathie na mbere na kwandanduka guku bururi-ini riu mena honge njeru ta Shell Dennis Spirit Road, Othaya, Naikuru na Naivasha. Ingira Shell ya hakuhi nawe wikire maguta ma Shell Fuel Save nigetha wongerere hinya wa ngari yaku kana wikire Shell V-Power kuongerera hinya wa engine yaku. Na riu no hote kugura indo cia mucii ta mitungi ya gas na mutungi wa witagwo Afrigas na indo ingĩ nyingĩ iria ironekana inyuĩrĩ-inĩ ciothe cia maguta cia Shell. Kameme mitaboine ya kameme kayuka muigi ciehanda thaa mugwanja na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Daudi nigutagwo aturaga ategagwo ni Saulo haria kumunyitira niguo amunine rwega rwa kiroho nindagutia Jehova tondu wathani wothe uri ciande-ini ciaku. Haleluya. kiugo kia Ngai mugati uria wikiraga ngoro citu hinya. Ndoka kwira mundu muthenya wa muthi we urathikiriria ati Ngai ni ateithagia mundu akahota kweherera itimo riothe rikagio ria gukunina irio cia kiroho mitaboine ya Kameme FM. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme kayo kamwe gitugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho Pastor Beth wacegania guka thutha wa ndagika cigana no ni ndirenda tutirihe na wakirito ni magiukire na tutingiahota guhurikia na ithaa riu koguo tukurikia within 5 minutes tugukorwo twarikiriria ni ngatho ora tuthikiririe wi guko Kenya na kuria na Kenya gathi na mbere na gukurathima gathi na mbere na gukugitira thi na mbere na kurathima wira wa moko maku tugaga tuone kana tuone wakiri Kenya Njui na ndagike mushigi wage bill nigetha turikiririe no horo uyu wa Mr. Atwoliman. Begi muno. Excuse me. Muthikiriria ni mahitia manene muno gukorwo bururi-ini urauna watho na watho wiho he kindu gitagwo Public Finance Management Act na watho ucio wahitukirio hindi ya Kibaki section 15 subsection 2B ya watho ucio yugite atiriri ati the National Treasury na kimoni shall manage the national government's public finances in accordance with the Constitution and the principles of fiscal responsibility set in subsection 2. Subsection 2 yugete ati awatho ucio. The national government's expenditure on wages and benefits for the public officers shall not exceed a percentage of the national government revenue as prescribed by regulations. Riu haha rauga 35%. Riu macoka makauga atiriri mucemanio-ini ucio wao urari Bomas. Tutingihota gukinyia 35%. Gikiro kia 35% tugakinyia 2028. Muthikiriria. Ureru atia na njira nguhi. Niki kihithe hau. Ureru ukinya 2028 magakorwo manyihitie andikwo thirikari-ini. Uyu ni mutaratara wa World Bank na hindi twari na Dr. Adrian hindi wengi ndamunengerie karatathi kandikitwo ati targets mioroto World Bank maigirire thirikari ino no nginya unyihie andu aria mararuta wira thirikari-ini na no nginya utabie internet na hindi yo twathomerwo mohoro ni twaigua ati ni gugutangathagwo ati nyumba iria ko no nginya cikorwo cina internet ngauga maundu maya marekeka tondu gutiri na urumiriri wa watho na watho wiho ucoki orore MCA araheoka allowance ni yaki mubuge mweru ni athi ni ingira araheoka allowance yaki ndagwetete ihinda ringi ati reke tukorwo na ngari ya gurwo ni ya constituency ya hana na hana reke MC ucio akorwo na ngari ni ya gurwo ni ya ward iyo tutigakoragwo ati obie ni turagaya ihinda riri na ihinda riri ringi ucio ni araheo bia na agathi na ngari iyo eka gukorwo na ngari iyo ni ya muigi ni ya gutungatira muigi na ni tuwi na mburu ni aguri ni uria ni twage gukorwo na thirikari 47 ucoke wigua ati kwina ati wage bill ni tugumirwo ni kuriha na watho ni ukananitie ndukahuthire bia ati ici cia gukorwo ni uronjurithia investment ati ni kuriha andu mishara no muthigiriria ukiro kimenyaga World Bank yugite mukorwo muvutitwo by 2028 mutugona gacunje kanini kado tukuhingana Atwari and Siege kora tuika kana ni akoretwo thina-ini munene muno na dikioi kana agikoretwo atongoretie kwa kahinda ga 23 years ndiwi kana ni hindi wifati gukorwo kwina limit ya union officials
ndikara kukire mundu gitengeretie Atuoli ni kuratuika makiri na gathina na ngucanio na the Private Security Regulatory Authority DG Fazul Mohammed burwa mashwana ndagika imwe tu tondu ni tunire mawatho na mathaa ma kuhunjirio. I think mundu agirwo gukorwo aliete tene muno Atuoli ndaru agira arutia wira is a politician niria Moi alikuwa akoragwo akiuga no akanu Kibaki oka akigira gwe Kibaki Uhuru oka arogira nda yake ningira akiri kwa Kenya Kwanza ko mundu na miaka 23 ni miaka mingi muno na atumia ni maragiciara the leaders ariko ndigwire kwi bill etwaritwo nigetha kugira terms which I think is it's a bill whose time has come tondu uguo Kenya na atete tuli wongo ni president yaguri miaka 10 governor miaka 10 ona kenigetha kuhewa other opportunities koguo ungeria go corruption Atuoli no gwitogia etongagia riria andu aria maruta wira mena marina maingi muno tondu ni Kenya agi support handu ha support madagitari ara side Kenya na thirikari tondu ni arakenda favors kuma gwe thirikari so I think for me I would say that inuke mucie nigetha kugia na mundu ungi nigetha tukire uria eguteiria aruti a wira nigetha corruption ikinyihanyihe na a lot of politics thiini wa aruti a wira. Very good. Adriana onawe ni joguthie briefly na ta mundu gwitwo Mashua. Yes, Atuoli ni witu ithuothe ndakahutione mundu uretwo nake miaka 23 na akwire hau tutire hau na tutindogete tutire hau na uhoro wa ma ni ati Mashua ni hindi ambiriria gicambanio kia Atuoli riria ari Azimio ari na ciugo njega muno cia Atuoli auga ni muthuri mukindereku muthuri mukinyu mukinyaniru ni muthuri wa itura muthuri wa nyumba 10 no riu tondu ni aracenjirie muonere wake wa kiuteti riu ndaroneka tagereire riu ningiuga atiriri maundu ma union ni makorwo na liberty nyingi muno umuthi ungienda kwambiriria union yaku no wambiririe utigire Atuoli yake riu ndikuona he bata tuthondeke mawatho mekweheria Atuoli gitei-ini ati tondu ni etikira kurutithania wira na thirikari haria hagiriire tondu andu aingi aria me thiini wa kiama giki giake ni aruti a wira a thirikari na angikorwo ni marona gutagiriire athii na mbere ni gwikagwo ithurano riu na mena uhoti wa kumuruta no gwiciria ungiona matekumuruta ni makenete tondu andu aria maramutageti ni andu matari thiini wa union iyo na oko ni mbeca iria irutagwo ni cia union mbeca icio gutire mundu ungikwira kana ni ukuruta kana ndukuruta it is voluntary ikomo na collective bargaining agreement na itingirugamio muthi ngiuga ni ngwenda kuruta mbeca cia union gutie mundu ungiuga ati ndikarengwo tondu na ungiuga itikarengerwo haria gikingi-ini no ndicio ndicitwarire Atuoli gwake nyumba koguo Atuoli ndikuona bata wa kumenyarira ni muthuri mwega na riria onire gutinathi uria kwagereire haria hindi ya irebe-ini akiroga na ihenya kuria kwagereire ndio tiga gucera na murigo wa radical ni araguthukia wakiri ngara ndagika imwe inya njui Dr. Adrian ni minyonyo kana nima kana ni ora support ndaigire ngakua no horo wama ndagitari araiga mutigane na thuria miakeo marekwa maruthi hata gutigira kirumi muthie kahora atire kirumi hau niki hamuno wonete Atuoli uria ari na kwaje ni ukite ruhiga tocio nugo rathukia bururi uyu na ugite thifegi you can take this to the bank twara fegi ukiri ukimenya kuti Ruto ndagakorwo hau ona gakorwo irebe-ini no we ucio riu me hamwe riu ri ni takibu na nikio turathukia bururi uyu ngoria Atuoli ni agena ni ari agena accountability ati bill iria marogotaga ri ni cio ici no ruorokira ha ruorokira tondu wa Private Security Regulatory Authority PSRA. Yes. Fazul Mohammed ni araugiria atiriri bia ici murogotaga na security inori ndogoco akurogota na ni undu waki he mundu rafara hau aikia ritho akona rigi he kindu anginyura kana biju no irorio mwena wake ndiui no no oragiathana na gatumana na ni huthirira hau mbere ngerekano ya Daudi na Uria no reke ndikumire ha Atuoli ati ni Atuoli utumanirwo aca ni kuga atiri
ni hakwa aturi ni karite hau atari na uigiriki na ni hakwa ri ni marogotaga mbia nyinge muno na mbia icio ni cihuthagirwo gukorwo ni irathoka githurano ugakora o mwaka ati niwe ngoria ngirikiriria ni kwaga twagite mundu ungi ni itwika twagire uhoro-ini wa kotu ni kigiconoko giki gukorwo ati hena andu mandikitwo wira kwajari ana kuria na ndiera kugweta mundu toro kamotho ni athire mbunge muthenya umwe na kiwa he andu arugi na arangiri ndikumagweta andu acio ni mahinyagiririo muno ni atuoli ngoria maraga gugitirwo ni undu wa ki ati mbia ciarogotwo atuoli akahura thimu kuria kwi muhindi mwena factory ukiri ukimenya ni turoka ni gutumana na akiagatengera atuoli amukira milioni 5 magukahorera no uria agatigwo atari na kihoto tutiagiririo uguo bururi uyu. Very good. Tuko kinya. Mekia ume. Ile tona ndria ndi tuiga turi na kautio. Ile tona mai sande tu. Agete kile sinael. Utiga no kuhikia turi tunini ndire siria. Matika kugo. Kuna watho wa defamation. Sina. Araigare kira thuti cia ngiri 20 na gwetio milioni 5. Kana maciaku boro wa macio tuhinge. Very good gado cia mwanya kwi we ugituhost guku na Kameme management ni ukorwo mugikirite time ya guthomithia tugathomithia ruriri. It's very important ya ndara tuigwa Mount Kenya na matakiria Mount Kenya makiguaga Gikuyu na ngicokeria kinyona mawakiri my colleagues create time itho ni twitaga pro bono kweheana uge wao magiri bise magithukuma mbeca no mukuiga ni mekwenda guthomithia ruriri ndi macokeria gado cia mwanya na mariho kindu na kingi gicoke ngiria andu bata ni makigwa maundu maratura mathomithia magagika nigetha tuhote guteithia bururi uyu neke tukihoera bururi uyu ni tukwenda president aheo wisdom na ndora maratongoria ni tukwenda mbura ino ireke tige kurira reke tume utilize nigetha tugie na irio cia kuria. Thank you na mukiye na muthenya mwega. Tuhe namba 07 namba ciakwa ni 0722 87 94 09 0722879409 wale na wakiri buru wa mashua na ndoigire urire kuhurira ki utukore tondu he magongona maria na mbere utukora ndira kora ndira tika sina yo miele kuhugona no ndira deliver. Thank you. Nete kunyita ningi no ngikorwo ndi Kameme kana ndi igoti-ini ndika ka message ni gwikoria. Very good. Wakiri Harrison Wegi muno muthikiriria ndu wa gutunyita baru na guku gwa Kameme ni twakana muno Ngai agutongorie na agutongoria akutanahire muno na irathimo nyingi muno na bakwa thimu ni kibugu mugwanja ithatu ithano inya 0734 mugwanja ithatu ithathatu ithano kenda 0734 733 659 0734 na wakiri Kamotho. Thank you. Ndikwongerera undu ungi tondu miario ria yario ni wakiri Mburu macio muthi ndi na kiuria ndikwenda kumitwekura ni uga tuthii na mbere na kuhoera mugathe mutongoria wa bururi auga maundu mothe twikira kwagiriire riu ndikuona he bata wa gutwekura miario ya muthuri ndikwenda gutahatahia. Tuhe namba cia thimu ni 0113 097 902 0113097902 na noigwa ni wakiri wa president ni wakiri uria wari wa mundu gwitwo Sakaja na ni wakiri wakwa koguo ni wakigwa maundu ni mega. Thank you so much. God bless you na mukorwo na kiumia kiega kina irathimo cia Ngai. God bless you so much. Amen. Itanaumagaria wakiri ni wega.